tonyere underpass ile tobate ginya underpass ni haria bara ya guthie Bahati tuthi ginya mairo mugwanja high school ito Blessed House itano na warai hau ru tuguthia za convent tugwatanirira tunyitane na barabara ni njore kutikuru tungiririo thengio muno no nduniga turathi handu hetwo Murungaro cukuru Murungaro primary kuno tukirutira igongona coke twambate mugunda ni undu wa aria matanaigua twauma haha tugucoka ta turathie Naikuru town tutonye na bara ya guthie Bahati tuthie nginya handu hetagwo Mairo Mugwanja na hau he cukuru hetagwo Brook House hau niho tukuingira mwena wa urio bara ya Karunga Bresco bara ya Karunga na ni make hau niho tuguthie kugia na stopover riu kuma hau turumanirire tuthie nginya Murungaro primary school nikuo tukurutira igongona twarikia igongona riu tuthie mugunda-ini tukahurukia muthee ngwenda kuhe gitio giki muthuri witagwo wa Mitharaba atwitirie rutha nigetha tuhoere nginya rugendo rwitu tondu uria maturanitie na muthuri uyu miaka mingi ni wega tumuhe kanya kau atwitirie rutha nigetha tumagare na gutiri undu ungi na ndoiga ni tukuona mwiri no ni mundu uria ukwenda na ndoiga uguo ndauga uguo na gitumi kia mithemba yothe kia undini kia ungai kia ugi riu nginya kia muciarire riu ni kuwika uguo na family na bado hagitigana na bathi no tugikira tondu igeria rite tucoke tugikiona andu ni maingi hari nitukumeteria nisa tubangite logistics icio cio na still mundu ngetha space no ikio mu bas uguo akorwo we nduri na means no uthie hau bathi-ini bathi yaiyura ndugetikire kuma ukegie mungicokanira muri andu mekuigana no nisani imwe kurugamio haria itutware no horo ucio ti mwega riu tukwambiriria na arata makione mwiri turigagia na family nigetha tukamahe kahinda kega family niyo iririgia uguo riu no tuhingurirwo hau nduhoete hoya yes hoya rekei tuhoe thank you muno ithe wa Mwathani Jesu nĩ ũndũ wa gũtũngania ithuothe mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa ndungata yaku Elijah witũ. Thank you muno tondũ tũtirarainie na tũtikarainie na tũtiumĩte nyũmba ĩmwe na ithuothe tũkĩte na magũrũ na arĩa angĩ na ngari na arĩa angĩ tũgoka o ũrĩa mũndũ okire na thank you nĩ gũtũkinyia no getĩkĩra twage kũigua thĩna wonekete kaya ngatho icio warĩkia gwĩka ũguo rĩu nĩ tũkũhoya o ũguo tũhana tũrogĩa na thayũ ucoke ututongorie rugendo rwa guthie nigetha ningĩ tũtigacemanie na thũ itũ ĩrĩa yũragia andũ mwathiĩ kũ na muma kũ nĩ ũndũ ũcio nao nĩ twamĩkania thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku warĩkia gwĩka ũguo maũndũ maitũ marĩa mothe tũkũigua na tũkuona mothe matuĩke ũteithio harĩ ithuĩ na nĩ wega-inĩ wa ithe witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ nĩ ũndũ ũngĩ tũgĩkũhoya Mwathani naguo nĩ wa rĩera na rĩo rĩera Mwathani mwega ũtũrũgamĩrie ũtũhe rĩera rĩega na ndũgatũrekererie nigetha mũndũ wothe ndakerire gũka gũkorwo ũkĩte na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa ithe witũ na roho na Jesu na nĩwe Mwathani witũ amen amen rĩu tũgĩkĩtongoragĩrio nyĩmbo na mwĩtĩkĩre tũine tondũ ũrĩa rĩu ona rwĩmbo rũrĩa arendete mũno ndangĩina na ona twaina tiwe tũrainĩra tondũ ndareka atĩa ndaraigua ithuĩ tũtiaragĩria nginya andũ arĩa makuĩte tondũ matiraigua rĩu ithuĩ tũrainĩra Ngai nĩ ũndũ ũcio tũkĩinaga arata please ĩtĩkĩrai ũkara kamũraini hau na wona mwĩrĩ ũgathiĩ ngari-inĩ ĩrĩa ũgũkĩte nayo rĩu nĩgetha twambĩrĩrie rũgendo please rekei twĩke ũguo na ihenya tũkĩgocaga Mwathani lazima kuna huru ndio kalitaka kwa
Apa satu kau kau gua. Oke, uli jarum gua. Uli jarum gua. Kami oleh hawi hana ada. Mereka habis ya? Saul nyul itu.
Tukoina kifungo kia mwisho. Yeye sike tuinia ndio sio mea tutakaye koma nongithio. na Yesu Kristo mwathani witu. Amen. Take one, two. Thank you muno Pastor Philip ni undu wa gutuhingurira na njira njega uguo ya mahoya. Kwenda kumuririkania ite ici ci haha thutha wa mundu uyu wa video, ite ici cia rangi wa green, please. Ite icio tuigeire aheshimiwa, kwina aheshimiwa merita Steve ni maroka nio tuigeire ite ici haha tafadhali. Na tondu twina ite nyingi tugetikire tuma please. Turiuka gukwira rara muheshimiwa tondu kaigua tukunyihitie ma na Biblia ni handike ati ni wega guikara haria utari ukawirwo ehera mwene nia ndatangatho ringi ite ici cigeirwo aheshimiwa ni reserved na mwitikire uguo tondu niguo gukiagiriire. Riu tondu ni tuoka thiini wa gikaro giki tuoka nigetha tumagarie muru wa ithe witu baba witu guka witu Bwana Elijah Wili. Muthuri uyu arari mukeni muno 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 muno. Ni muthuri uria ndeta kuinira Ngai na riria ari na hinya ndiraririkana akiina nginya akirugaga. Ni undu ucio ndamuthaitha mwitikire mutigaturehere kieha. Tondu we are here to celebrate the great life of this great man. No ngenda kumenya ni mutongoria turathika ti mathiko meri kana matatu twiriga ma nyumba ino nene o ona kuinge tugagwo rungu rwa miti riu niguo mutongoria menyagwo na Biblia-ini ni tukundekuririkanagia gathaba ati handikitwo ni wega muno muno mundu gukuona gathiko ki wega uguo mundu guthikwo wega na kuririrwo wega ni uhoro wa bata muno muturire-ini wa mundu waugaga ati mwiri niguo wiho
no nĩ atĩ mũndũ ũcio athikwo we na rĩu rĩ mũndũ nagĩakagĩrwo nĩ mĩtĩ ĩrĩa agĩtuĩte ndũngĩtua mĩthũri wakĩrwo na mĩtarakwa o mĩtĩ ĩrĩa ũtuĩte nĩ ũndũ ũcio tũkĩrĩ na gĩkeno ũguo we are celebrating the life ona no andĩkĩte hau celebrating the life of the late Elijah Willy Muhũyũ ithe wa Wangũ so tũkĩrĩ na gĩkeno nĩ ngwenda tũtanatonya programu-inĩ ya mĩario Sami wĩtĩkĩre nĩgetha tũigue wega tondũ handĩkĩtwo Bibilia-inĩ atĩ Jehova nĩ okaga rũgoco-inĩ rwa andũ ake twambe tũgoce Mwathani tũkaribishe gũkorwo ho gwake gatagatĩ-inĩ gaitũ tũhote gũthiĩ na mbere na maũndũ macio mangĩ Mwathani arogoce arahũkai na mwarahũke mwĩharĩirie kũina thĩna wa kũheana programu mbere andũ manjagia gũcithoma tarĩ kĩgeranio marathomera nĩ ta andũ marĩũrio ciũria thutha wa mathiko rĩu ona ti ta mwĩ hĩndĩ ĩngĩ mũkona programu ĩyo mũthome ĩtĩkĩrai please programu ĩyo no tũrĩthoma no tũrĩ ona mbica mwĩtĩkĩre tũhe mũthuri ũyũ gĩtĩo gĩake twambe tũtigane na ũhoro ũcio wa kũhana tarĩ Mwakenya mwĩnaguo Mwathani arogoce atĩ tarĩ kĩgeranio mũraigĩra tondũ ciũria nĩ iroka Sami take charge. Thank you. Na volume tutanipatia volume nzuri kwa iko na best class. Na nĩ ngwenda mũndũ ũmwe hau ta ithaka mũndũ ũinaga oke nĩgetha baki njamba ĩno nĩguo nĩgetha ũhoro ũcio ũke wega ũka Sami thank you you are really trying ũcio nĩ na microphone mũini ũngĩ hau basi mũimbi mwingine ni mama nyaga ũka nyaga tũgoce Mwathani basi acio nĩ iganu Steve no mathabu areka harĩa Steve nĩkwenda tũrĩna rũgama ũkaha ũkaha nĩguo gũkũ rĩu ũkaha ũrothũkiragia thĩ wa kanitha ĩno ũgũtongoria rũgima thaa ici atongorie na atongorie Steve nĩmũna microphone Ngai wakwa
hauna hii program. Yuko mtu hana hii program? Ziko. Sawa, zinakuja sasa hivi. Thank you. Address your name to our programs. Nigetha ona mahote gukitwarana na ithuĩ ũrĩa maũndũ marathiĩ. Nimesema tena ya kwamba pahali hapa tumehifadhia familia na viti vilivyo hapa tumehifadhia viongozi wetu. Kwa hivyo ni vizuri tuendelee kufanya hivyo. Itaishi hii hacia green please. Tuiria na tuwega wikarire hau ũndũ ũrĩcoka wĩrwo weherere mwene ho nĩoka tondũ twĩna itĩ handũ hangĩ na rĩu ũhoro ũcio ndigũkĩria hau. Nĩngugĩte harĩa he handũ andũ mangĩteithia. Bloka ya mbere nĩ atumia, bloka ya kerĩ ĩhũthĩrwo nĩ arũme, na harĩa mĩtĩ-inĩ ĩrĩa onao hena cioro. Na tondũ nĩ kũrauga ngwĩciria tũtigĩthiĩte ũũ, mbura ĩyo nĩ ĩreka wega mũno tondũ nginya andũ arĩa maikaraga kũrĩa nja rĩu matingĩhota, nĩguo othe matonyio gũkũ kĩa hinya. Rĩu nĩ harĩa Aroma 8:28 mbura ĩyo nĩ ĩreka wega mũno yatũma inyuothe mũtonye Mwathani arogocwo. Njĩtĩkĩriai njĩte mũthuri tũhete gĩtĩo mũno wĩtagwo Elijah Gĩkoni kana mwendia wa mĩtharaba. Nĩ matũranĩtie mũno na Elijah Wili tondũ niĩ ndamamenyire ndĩ kahĩĩ kanini ngũrĩte ngĩmonaga, na rĩu nĩ ũndũ ũcio nĩ njũĩ nĩ moyaine mĩaka mĩingĩ. Wĩra waku nĩ wa kũnyita andũ ũgeni na Gĩthweri kukamata watu ũgeni. Yes. Okay. Sasa ile ambayo nafanya kazi brada, hii iko na kamba kubwa lakini haifiki kweli. Ngeroka. Nile ya. Mwathani arogocwo. Inyu murakura mwanake muthuri muriega. Mwathani amurathime. Wĩra mwega mũno ũcio. Haleluya. Mimi nataka celebrate kama vile tumesomea hapa ili niseme ni asante sana kwa Mungu kutuleta hapa. Amen. Na Demo Jokia Gavana, ningependa sana wadau kuja hapa. Wajua tulihubiri wewe Nairobi please. Hata ukiwa shule nilikuona, na hata wakati alikuwa shule mimi nilikuwa na yeye. Nilikuwa tu namwangalia vile anasoma. Mimi nataka tutumie Kiswahili na Kiingereza na Kikuyu. Please karibu hapa. Haya. Tena kama nyingi mno. Yeni. Sia kwa kwanza. Yes. Mimi nimekuja hapa na niko na shukrani nyingi kwa kukirado ingi familia yake wanaohudhuria. Wao tia ndo ange mariaga. Na hakuna wengine wanaohudhuria. Mimi ndirake na niko na kuliado ange maroka. Najua huwezi kuja hapa bila sababu maalum. Na ndio shindauga wega muno na Mwathani. Na ninashukuru sana na Bwana wabariki. Onako ninge ndo hotire gukinya kuria ninge turali mushi. Ingawa umekiri muno ni undu woguo. Asante sana kwa jambo. Niĩ ndio mundu umwe mwira wa muthuri uyu. Mimi ni shahidi mmoja wa huyu muthuri uyu twaitania nake 1961. Tulipatana na huyu mzee mwaka wa 61. Na ndari mundu munyinyi muno. Na nilikuwa mdogo sana. Na ndio ona ndio na nitana hudi. Na wakati ule nilikuwa hata sijapatana na fudi. Na fudi. Nilikuwa sijapatana na fudi. Na tuaguo. Na sio fudi wa guo wala mijengo. Na tuambao. Hata sio wale kanyumba. Hata sio fudi wa nyumba. No nyingine fudi la moyo. Lakini ni yule fudi yule tu unafikiria. Mungu anaje anageuka. Unaonaje na leo mimi ni guka? Ndio moyo mno. Tunajuana sana na huyu mzee. Kwa moyo Mungu ati aviete. Kule kote mliandika alienda. Niye ndio mkuagira mondo. Mimi nilikuwa wa kubeba mfuko wake. Na alashajirie laini. Na wakati alikuwa amebadilisha laini. Akashajia injili. Akashajia injili. Akabadilisha injili. Alaambiria kuradu na mbiria kurekana mehi. Akaanza kusema watu wote wasameheane dhambi. Na ranjira niye na akanigeza kwa bakurekanira. Na akaniambia mimi na yeye ndio tutakuwa wa kwanza kusameheana. Ranjira na kuitiria. Akaniuliza nimekukosea? Nikamwambia nikamwambia hujanikosea. Nikamwambia na nini ndio Mungu. Je, mimi nishaipoteza hadibabu yako? Akasema hapana hujapoteza. Akihevedi. Akanipatia vest. Ni mzee mzuri. Na ni muhimu mno. Na namjua sana. Kanitha-ini niwe wale no twamutwaraga athie nigetha karugamira atuikite kitchen master. Wakati tulikuwa na sherehe kubwa kanisani, yeye ndiye alikuwa anasimamia mambo ya jikoni. Na tutire twaho.
na hatujawahi pata njaa kwa sababu ya yeye kuwa pale. Uria ungi ni utheru. Yeye alipenda usafi kweli. Mubatithia tumwita minista wa health. Hadi tukambatiza tukamwita waziri wa hali ya afya. Ni undu uria atithambithagia. Kwa vile alitaka tuwe wasafi. Nyumba. Hata kwako kwa nyumba. Ona kile alitaga indo ciake. Alikuwa akitoa hata mali yake. Na tikutonga. Na sio kuwa tajiri. Mutile kile toa akua. Hajabeba chochote kati ya mali yote aliyotafuta. Mutigate totwalererie kindu. Mtituite tukiganie tuwe jambo lolote. Kaudai kindu arakuire. Hajabeba chochote. Ciothe ni cianyu. Aliyopata yote ni mali yenu. Uria muroigate ndarahotaga. Mliosema kwamba hangeweza, leo ekai. Sasa fanyeni. Atiangekire. Ati angefanya hivi. Leo ekai hao. Sasa ninyi mtafanya. Amen. Amen. Mwathani arogocwo. Amen. Leo nitauga no wega muno. Nimesema asante sana. Ngai amurathime. Na Mungu awabariki. Ndakena ni gukorwo hamwe na inyuĩ. Nimefurahi kuwa pamoja nanyi. Nawe kiugo kimwingĩra anake ya mundu uyu. Aha. Kijana wa ciana cia mundu uyu. Kuna jambo ningeambia wa vijana wa huyu mzee. Mama waone arathire. Kwa sababu hata mama yao tuliwapumzisha. Ngwenda kumwira uhoro wa mwana na ithe na nyina. Ningetaka kuwapa uhusiano wa baba na mtoto na mama yao. Wambĩrĩirie kuma hĩndĩ ya Ibrahimu. Ilianza wakati wa Abrahamu. Ibrahimu akua. Wakati Abrahamu aliaga, akuirwo ni Ishmaeli, alibebwa na Ishmael na agĩkuo ni Isaka. Na Isaka. Umwe akĩnyita magũrũ, mwingine akabeba miguuni, akĩnyita kĩongo. Mwingine akabeba kule kwenye kichwa. Ũguo nĩguo mũndũ atwaraga ithe. Hivyo ndivyo baba huongozwa na watoto wake. Ũguo nĩguo gĩtũmi kĩa ũciaro. Na hilo ndilo sababu kuu Mungu amefanya uwe pale. Nĩ ũndũ wa rĩrĩa ngakorwo itarĩ na hinya. Ili wakati nitakuwa sina nguvu. Na wĩna hinya. Na una nguvu. Uge nyitwo mũtwe. Useme nishikwe kichwa. Na ũrĩa ũngĩ nake mũrũ wa nyũkwa anyite magũrũ. Na mwingine ashike kwa miguu. Ndwarwo mbĩrĩra. Amen. Amen. Mwathani amũrathime. Bwana awabariki. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Elija. Jina langu ni Elija. Ũtaguo aretwo. Kama huyu Elija. Na wĩra wa moko ndĩ mwendia wa mĩtharaba. Na upande mwingine mimi ni muuzaji wa misalaba. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki. Thank you. Thank you. Hore modireshe makofi mega. Direshe ruta mawĩra maingĩ. Acokia ngatho. Aheana rũgano rwa mũthe na atigamũhunjĩria. Nĩguo kwendwo maũndũ mangĩ mũndũ ũrahota gwĩka maũndũ maingĩ oro rĩmwe na ndagĩka nini. Mwathani arogocwo. Basi asante sana kwa sababu ya huyo mzee, na pale ambapo tumefika tunaendelea tukikaribisha na kulaki wageni ambao wanaendelea wakiingia. Hapa ndipo tumeandaa mazishi ya mzee Elijah Willy, na kwa hivyo karibuni. Ningetaka kukaribisha atakaye nena kwa niaba ya familia, na huyu si mwingine ni Geshero Mondati. Bwana Geshero Mondati, tafadhali karibu uweze kunena mawili, una dakika zako 2-3 kunena juu ya mzee. Utafuatwa hapo baadaye na Mr. Gadhi. Kwa hivyo Mr. Gadhi, kaa karibu na wewe pia kuna nafasi yako ya kutaja machache kuhusu mzee. Kwa sasa tuko na Bwana Geshero, tumkaribisheni kwa makofi ili aweze kutunenea yanayojiri. Karibu. Asante Wanaro. God is good. Ngai nĩ mwega. Na hĩndĩ ciothe. Ũguo nĩguo tugaga. Wa mbere nĩ ngwĩgweta marĩtwa makwa, njĩtagwo Geshero Mondati wa Mũhũyũ. Ũguo ũyũ ũkomete haha nĩ mũthee. Na tumĩte kũrĩa Gĩthũngũri. Gĩthũngũri nĩ Kiambu County. Na nĩkuo mũthee aroimĩte. Agĩũka gũkũ Naikuru, oimĩte mwena wa Gĩthũngũri. Na kũrĩa athuri arĩa aitũ maratigarĩte, ũyũ nĩ ũmwe tũrekĩte atĩa? Ũmwe nĩwe ũratigarĩte. Na tũretanaga oka Gĩthũngũri, no nginya angĩroririe Mũthoniwa. Aranjĩtaga Mũthoniwa, na nĩ mũthuri tũrarĩ ndũgũ, na nĩ mũthuri mwega mũno, tondũ nginya kũoka kũrĩa Gĩthũngũri aigua kaũndũ ga Gĩthũngũri. Mwana aigua kiuga athiĩ Gĩkũyũ. Nĩguo? Gĩkũyũ ndaratigaga, tondũ Gĩkũyũ nĩkuo oimĩte. Na nĩ mũthuri ũratũiguithanĩtie mũno, tondũ angĩrokire nginya kũu Gĩthũngũri one kaũndũ gekũhĩtanĩte, no nginya atige nĩ agatatua na kũiguithania. Ona ta bamĩrĩ nĩ moĩ ũguo nĩguo, atĩ angĩkora handũ hena ka dispute no nginya arĩthiĩ na atige nĩ atatua,
na uguo niguo ingĩenda kwĩra andũ a family maikare me hamwe na maiguithanie, na oguo wa gĩthomo ũcio ũngĩ wa mĩtharaba ndanakua kĩndũ ona kĩ. Uguo noguo ingĩenda kuga, ndanakua kĩndũ ona kĩ. Ningĩ mũndũ agĩũka thĩ aheagwo indo ciake nĩ Jehova. Ũgĩũka gũkũ thĩ mũndũ aheagwo indo ciake nĩ Jehova. Ũyũ endagia ngũkũ, history tũkĩrwo. Naona niĩ rĩ, ndikĩrĩ ona mĩaka ndĩkĩte atĩ ũguo. Nĩndũ anyita. Nĩ koguo ndirio mũnyinyi. Koguo mũndũ agĩũka okaga Ngai amũheaga indo ciake, arĩ mũndũ wa ngũkũ, rĩu mũthuri ũraikarĩte wega, na tũgakena nĩ ũguo araikarĩte. Ngai amũhurũkie ũhoro. Ndikwaria mũno tondũ aria nĩ aingĩ. Asante. Kuna mnenaji mwingine wa familia. Asante sana Bwana Geshero, hata kwa kutumia muda wako vizuri. Tumkaribishe Mr. Gadhi. He's already here. Karibu mchungaji. Nakusalimu kwanza Wandaro. Asante mchungaji. Amen. Amen. Nisalimuni mahali mlipo nyinyi wote katika jina la Yesu. Nitatumia Kiswahili maana mimi nimehubiri kwa Kiswahili kwa muda mrefu. Jambo hili ambalo limetendeka ni la kufurahia. Bwana asifiwe sana. Sitakulia. Jemedari akishinda sikusifu. Bwana asifiwe. Nataka kunena tu kwa sababu ya familia, kwa sababu ya muda mfupi. Mwaona mvua imenyesha na kuna mambo mengi yataneno hapa. Kama vile mmesikia ya kwamba majina yangu naitwa mchungaji Gadhi na hudumu Elbago. Kanisa linaitwa Gospel Disciple. Wachungaji wengi hapa wananijua, Wakorino hapa tumehubiri. Wananikutaga huko Elbago sana. Kama ndugu mpendwa na mwingine ambaye nimeona mahali pale. Bwana asifiwe sana. Nataka kuambia ya kwamba katika familia hii nyinyi wenyewe hata mnajionea vile tuko. Mnaona ya kwamba tumesikizana. Hakuna ugomvi umeshaingia siku hata moja. Tukaanza kufarakana kwa sababu huyu amesema, huyu amesema. Tukiwa na mshauri wa ajabu, mshauri huyu mnaona hapa. Mimi alinikuta akinunua kuku. Sikumjua. Alikuta mimi mahali panaitwa Kisima Njoro. Ananunua kuku. Akasikia akisema, wewe unaitwa Gadhi, wewe Gadhi wa nani? Mimi nikamwambia mimi ni Gadhi wa Wangui. Wangui alitoka wapi? Alikuwa wa Karao, alikuwa ameolewa na Wambugu. Kariwe Gadhi. Gadhi mwena mgo wanyu muturagako. Tulikuwa wawili Tungu wawili hatuna msichana sisi. Na ndugu yangu amefariki, mimi nimebaki mmoja tu sasa. Hata sina mama, sina nani. Lakini na Yesu ninahubiri. Ninasimama na ile aliye na nguvu. Anaitwa Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Huyu ana kila kitu. Bila mimi nasimama hapa huwezi kuniona mimi upweke wa ajabu. Bwana asifiwe sana. Hata nanyi familia, msiwe upweke, kujeni kwa Yesu. Ni hamjamjua. Kono mwanyo lira ndani wagajua hilathi. Ndatoroke ndathi yangu na mataka yuko. Ndani wagajua ini wa mwanyo na mama. Ndatora mutimia kwa kora. Na leo ungenyo Gadhi wewe na Gadhi kaka. Bwana asifiwe sana. Na mwatunga tena. Asifiwe sana. Todo Yesu kaga kugarura. Inyo family mutaramenya na Yesu kai mugaruru. Okai muone hinya wa Ngai. Mwathani arogoco. Tiyo kana ku okai kwa Yesu. Mwaneki. Na Steve, na mudogo Steve. Ina mutije wega. Deka mwanani. Natokoro kama nawe mudhuru wa miaka 10. Nikigetomi. You come to Jesus, you see something. Come to Jesus, you get something good. You think that I can't talk English? Steve. Leo tienda kwa family. Ni moyo watu turaniti na nyoni mtu wega na ndari goko ni nike ndodo wa mama dereke tu. Je mwera muka kwa mwathani. Twakuti ko gitoge thi. Tito ini kana ni obi ku kurero mule mocio kana kutindo. Nani tokomenya ona mundu maweta go Yesu. Wadaro dikoria muno. Dikoria muno ndodo wa matha. Temo ujiri rote mo ujiri. Temo na Jesus come to Jesus. Because Jesus can save you. But not money. Money can do nothing to you. Thank you. Mpigie mzee makofi mazuri tafadhali. Thank you. One uguo. Leo uko maundu marathi uguo. Ningetaka hawa wazee ambao wako hapa manake naona wanakaa kama wana upweke sana. Ukira imuine rwimbo. Murethikira hau muraiguira ukia. Kira iyo ri muine rwimbo. Yes.
kana rä makoragwo hau må rä matinaga inai rwä mbo nä inyuä mwä naruo rä wale makofi mazuri tafadhali. Tungesema kwamba tumekuja hapa kushangilia ama kufurahia maisha mazuri ambayo baba yetu hapa ameishi. Nĩngwenda na gĩtĩo kĩnene kũmũmenyithia andũ arĩa matũmĩte tũkorwo twĩ gĩikaro-inĩ gĩkĩ na nĩgetha tũhote gũkĩmateithĩrĩria tondũ noguo gũkĩagĩrĩire. Na nĩngwenda ciana cia mzee Elijah, please mũrũgame. Na mũrũgame na ũkĩra ũgeithia andũ aya nĩwe mũthuri ũcio ũrarĩ gĩkeno na maũndũ maingĩ no tondũ ihinda rĩake nĩ rĩrakinyire. Mũraitha gĩkĩra rinja ũrũka ũhoro mwathani enda nĩtũkuonana makĩria. Amen. Thank you. Pigieni mzee Paul makofi mazuri. Asante sana. Mũndũ ũcio wa mũico reke nyambe ndĩmũtige hanini. Nĩ harĩ andũ ngwenda kũ-recognize andũ me kanitha wĩtagwo wa PCA. Akorwo gũkũ na PCA ya guoko igũrũ. Ndĩrenda kuona ũrĩa mũigana. Mũraingĩ. Hena andũ a kanitha wa Anglikani. ACK. Rwĩmbo rũmwe. Kanitha wa PCA ũkaihaha inyuothe na Anglikani. Yes. Kaihaha mũgoce mwathani na rwĩmbo rũgima. Mugaga ũrĩa tũrĩ akari na mũtiranyita nyĩmbo iria tũraina. Ũkai mũine. Mũthuri ũyũ ararĩ mũthii mũno kanitha icio. Githĩ ti ũhoro wa ma? Twanacemania nake kwa PCA thiĩte kũhunjia ngamũkora nake nĩokire harambĩ. Ũguo nĩ njũĩ nĩ aratonyanĩte mũno na kanitha icio ingĩ. Ũkai o haha. Kai haha mũgoce mwathani. Ndaturanĩra Anglikani na PCA. Theology yao ndiũranagwo mũno. Ũkai mũgoce mwathani na rwĩmbo. Yes. Ĩno nĩyo njĩra ĩrĩa njega mũno ya kũreka arata moigĩre mũrata wa ũhoro.
Tondũ rĩu gũtirĩ mũndũ tiga mũndũ ũtegũka. Rĩu inyuĩ nĩ mũndiuga harĩ maparticipate-ire. Nĩtũmwendete mũno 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 na inyuĩ mũtwende mũtige kugaga tũtirĩ andũ na nĩtũrĩkenaga mũno. Nĩnjũĩ gũkũ twĩna andũ a kanitha wa Catholic nĩ kũrĩ Ngai wa igũrũ nĩ makana kanitha wao. Ũkai haha andũ a kanitha wa Catholic, ũkai andũ othe a kanitha wa Catholic, ũrege kumĩra na wĩ wa Catholic. Father agathiĩ gũkũhe gĩathĩ kamũgate kagwe thĩ. Ũgaconoka mũno na wĩtwo kanyũmba ka umbũri o rĩo. Now, kanitha ũyũ wa Catholic, it is one of the largest churches in Kenya and we cannot take that for granted. Ona tũkĩyakagia nĩtũĩ kanitha wanyu nĩ mũnene mũno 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 na membership na nĩtũrenda gũtumora na inyuĩ rĩu mũmenyage nĩtwatigire haro. Nĩkĩo ndamũhe rwĩmbo mũmenye akũrinũ arĩa mamũhũraga nĩ mathire. Akũrinũ arĩa tigaru gũtirĩ kĩndũ mangĩũria mũgathareki tondũ no mũkristiano mwenzetu. Korwo mũtithomaga kũu rĩ nĩa mangĩthomaga kuo. Ona ithuothe no tũgĩtuĩke akũrinũ no tũkĩreke. Rĩu mũgacĩre kũu mũkoragwo mwende Jesũ tondũ mũhunjagĩrio nĩ abatĩrĩ yanyu na nĩkĩo twamwĩta tondũ ona inyuĩ nĩtũmwendete mwĩ kanitha wa magegania. Yes. Ũrĩa ũtongoragia kamero ĩno microphone. The mic is behind here.
mwere tafadhali. Ndio mukigeria kwiroria ndini yorie turanagia kiri. Aya akiri ona korinore akiri akamuhari tumathomagira tukimohaire mba. Na withuothe turi atumihari tuiganona. Niki atari wega kuhura mundu wa ndini iyo ingi tondu atumihari tutano turi hingagio gatua ndini. O mundu aratumihari twake 10 ugathukururira ugatukoya ndini njeru. No waruta maandiko-ini nduga Kristiano tondu onake no tumihari athome tiga wone andu a 70 day mwiku andu a 70 day o meka ni no more acha gutingiaga ri mokire manikoe he mundu wa 70 day mundu wa 70 day ndero meka niga oyo oka marugamirire brother kanitha wa 70 day andu aria mathomaga Juma. Yes, onaya neitu. No kurumia marumirie thabato ya Jumamweri tugikirira ya Sande. Tugithomerwo tumihari twagwika ugu. Muthenya uyu niguo theri wokire. Geithania. Muriega ijuothe. Ona ndie ndi mwega. Uthia kanitha uri. Yona ndiwe njuge atia. Witagwo atia ritwa? Njitagwo Patrick Ngigĩ wa Njũgũna. No thomaga Saturday. Thengio. Nĩ ũhoro wĩna kĩeha mũno. Ũrĩkũ? Ciana cia mũthuri ũyũ ũkomete haha. Ndamũhoya na gĩtĩo rũgamai. Mũndũ egwĩtwo haha mbere anenehaga ĩ. Rũgamei, athĩkai. Othe nginya bamĩrĩ. Aya. Kamera gake hinya atĩ ona bamĩrĩ yothe mũrũgame. Aya, kĩmere ũndũ. Nĩ mũĩ mũndũ etagwo James Njuguna Wango. Nĩ mũmũĩ. Gũkũ. James Njuguna Wango na Margaret Wangui. Okorwo mekuo nĩ marũgame. Acio nĩ aciari akwa. Ona ũyũ nĩ baba ũhurũkĩte haha, baba mũnini. No niĩ ndigũĩ, no gwĩtĩkagĩra ũrĩa ũndũ waikara. Nĩguo. Thank you. He sister na brother me thutha magĩũka. Thank you mũno. Mũrĩ bakomera tafadhali. Nene ndio na warie. No muthenya to mũndũ atukanagĩrwo mũno kwa mũthenya. Tati ndũngĩaria ũngĩenda kwaria. Rĩu nĩ kwenda kũ-recognize andũ metagwo Kingdom Seekers. They serve one of the family members and we would wish to recognize them. Family Kingdom Seekers. Rogamai, please. Kingdom Seekers. Kingdom Seekers. Rogamai, please. Na nĩ kũrũgama mũgĩũkaga. Kũrũgama mũgĩũkaga. Nĩgetha harĩa mũrĩanĩra apostle mũmwĩre. Na nĩ tũraheirwo rwĩmbo gwa kũrinũ. Yes. Apostle nĩ ndĩmũĩ nĩ mũtungati mwega ndarĩ cia ũndini. You know, ona ithuĩ rĩrĩa twagimarire kĩroho nĩ twatigire haro cia ũndini tondũ twakorĩtire kĩndũ ingĩtũteithia na gũthondekaga kanitha gaitũ tarĩ oko gagathiĩ igũrũ. Mĩaka 2000 Jesu arathondeka ya kũrinwo atheri matu-inĩ. Kakũrinwo maraigana Jesu ake mĩaka 2000 ya kũrinwo atheri. Ngire ndiũmenye kwĩna angĩ arĩa monetwo nĩ Johana kĩrĩndĩ kĩingĩ gĩtangĩgereka. Karĩ kĩrĩ kũgithĩtie andũ arĩa angĩ twĩ nao. Na thutha wa andũ Kingdom Seekers, sorry, mũrĩega mwathani agũcũ. Sorry. Nyinyi ndio niliambiwa mniongea Kiswahili. Lakini mmesikia jina Kingdom Seekers mkajua ni nini mnaitwa. Ibeni wimbo. Yes, ibeni wimbo.
makofi mazuri. Na ndona mena mukurino. Nĩ kanitha karaihĩrĩirie kana no gwĩtwo kuo. Nĩ gũtũmwo. Mũndũ nĩ atungate. Wega no gwathĩkĩra mũgambo. Ndĩmũria twathĩkĩre andũ kana twathĩkĩre Ngai? Twathĩkĩre Ngai. Angĩgĩtũmwo kuo nĩ mwathani agatungate he thĩna. Tirĩ thĩna. He mũtumia njũĩ mũrata witũ mũno kũrĩa Nairobi. Uthomaga kanitha wa Archbishop Harrison Ng'ang'a. Nena makĩria ma 20 years thĩinĩ wa kanitha ũcio. Na mũtumia ũcio atũmirwo kũu e mũnabii. Na nĩ arutĩte wĩra mũnene mũno kũu. Ũguo ũngĩkona mũkũrinũ kanitha-inĩ ũngĩ. Ona ciora no kwanĩrĩra. Waja ciendete kũra mũno harĩa kũrinũ magwetu. Nafikiri ameenda kushughulikia generator. Lakini nilikuwa nataka kukaribisha wale wengine wote wa makanisa yetu ya But thank you very much for giving me that chance. Thank you. Let's appreciate him better than that. Let's put our hands together for him better than that. Niko na list ambayo nimepatiwa hapa, na hii list ni ya viongozi wetu ambao tuko nao. Kabla Waguri yote sawa sawa. Rĩu amũira agĩkinya hau na reke marĩkie hau, na harĩa andũ ndĩrenda kũhe very special recognition. Aukai aini ũkai haha. Na ũrĩa ũkũngararia, ũrĩa ũgũthũkia ma acio angĩ me thutha wa o hau. Thĩna wakwa nĩ atĩ ndĩ ũmwe wanyu, ũguo mwaga kũnjathĩkĩra niĩ no kũmũrũgamia. Kei ndĩmuonie ũrĩa tũgwĩka. Mũrĩega mwena ũyũ? Marathi agaca mwena ũyũ? Nĩguo nyonaga ini magĩka. Wa mbere, ndĩretĩkia inyuothe mũroka haha kũina mũrĩ ahonoku, hatirĩ mũini wa ndaci. Basi ndũgatinde ũgĩtũrutĩra ũira waku tondũ wĩ mũhonoku. Ũtwĩre rĩtwa na ũtũire kĩbungo gĩaku kĩmwe na chorus. Ũrĩa ũgũkĩria hau acio angĩ me thutha makaria hĩndĩ ĩyo ĩngĩ na Ngai atigwe Ngai. Ũkai inyuothe haha. Ũkai inyuothe haha. Ũkai inyuothe haha. Yes. Rĩtwa kĩbungo kĩmwe na chorus. Yes. Rĩrĩa we wakinya mbere. Togitagĩrwo nĩ Ngai tigai kũmaka, tũrĩeragĩrwo nĩ Ngai tigai kũmaka, togitagĩrwo nĩ Ngai tigai kũmaka, tũrĩeragĩrwo nĩ Ngai tigai kũmaka, ona mĩrimũ yoka tigai kũmaka, bara nĩgũcenjera tigai kũmaka. Thank you. Pigieni makofi mazuri. Thank you very much. Tora nĩ kĩmwe na chorus na niĩ nĩ hĩkaga. Igua nĩ wathiĩ gĩa kerĩ tondũ ndĩ na roho nĩ ngũmenya. We sanitize hii mic. We ukae hapa. Hii mic haitaki mchezo. Ndĩ na roho nĩ ngũmenya ũgĩthiĩ gĩa kerĩ. Ai, we mũini. Sara ina. Tagai matũ. Toro ũrĩa gũtirĩ mũndũ ũtangĩkoma, mũndũ mwĩthĩ kana mũndũ mũkũrũ, mũndũ wĩ ngumo gĩtonga na mũthĩni. Ngai angĩenda ũkome toro no gũkoma, ĩno thĩ ti ya kwĩgwatĩrwo, ĩno thĩ ndĩrĩagĩa mwene,
nyenge muno manoka makaituka matuire toro hamwe na maine mao naro ndiwakue no ndiwakue ndoe mwene ikarĩa we ndũnambĩka ndaiga mũndũ okeine rwĩmbo rwake we rũu nĩ njũĩ mwene nĩ warema we twĩranire nĩ rĩtwa na kĩbungo kĩa rwĩmbo Njĩtagwo Maitha Gacege na nĩ nyinagĩra Ngai na nginya ndĩ na ndũmĩrĩri ya bũrũri Mwathani Jesũ aroneneha haleluya andũmĩte ndĩmwĩre mũmũcokerere nĩguo mathĩna matũthire Mwathani Jesũ akumio amen nĩ warĩkia itũcire nĩguo Jehova araiga auka itũcire nĩguo Jehova araiga Isaya 1:18 Jehova nĩ araiga auka itũcire auka itũcire nĩguo Jehova araiga auka itũcire nĩguo Jehova araiga gwake ti gwatu nĩguo Jehova araiga gwake ti gwatu nĩguo Jehova araiga auka itũcire nĩguo Jehova araiga auka. Thank you my sister thank you mũno na nĩ ndĩramũhoera roho wa wathĩki kamaka harĩa ngũrakarĩra acio angĩ matikũigua niĩ thiĩti na mbere kũndakaria ndĩona Ngai nĩ arakaraga mũtikaige kũrakara tarĩ kwĩhia ndĩrehia Njĩtagwo Koirus na nina nyĩmbo cia Gĩthwaĩri na Gĩkũyũ nĩ ngũina rwĩmbo rwa Gĩthwaĩri. Natamani kila siku nifanye mambo ya kukupendeza wewe, lakini wakati mwingine hujipata nikikuudhisha wewe. Nisamehe nifunze Bwana jinsi ya kukupendeza wewe. Makofi mazuri wewe. Amen. Aya. Wadaro ni kule. Ndamenyera hau. Mũretigĩrĩra nginya kĩgenyo. Tũine rwĩmbo. Thank you. Thank you. Thank you. Rugacoke. Ndĩra maitũ ũyũ rĩ. We, nĩkĩo kuoe my brother nĩgetha ũraihie. Maitũ ũyũ ndamũmenyire ndĩ kamwana gũkũ na ikuru. Niĩ ona ndiatigire ũkĩina cia studio. Ina. Bwana asifiwe. Njĩtagwo Zipora wa Njiko wa Mũhoro. Nyumĩte itũra rĩa Gĩthũngũ. Nĩngũina nĩguo. Ina maitũ. Nĩguo njathĩke. Yes. Wow, thank you, makofi. Wow. Sarah Junior, nĩguo njĩtagwo. Ũgacagwo wĩkĩte maũndũ marĩ ngumo, ona rĩrĩa wĩkĩte marĩa matarĩ ngumo, ũgĩkaga wega na ũkĩonekana tarĩ ũrĩ, mũikarĩre waku nĩ kũgocwo ona tekĩte. Yeah, wow, beautiful voice, very beautiful voice. Thank you. Amen.
Mwathani agocwo. Amen. Thengiũ tondũ tũheaga nafasi. Hĩndĩ ya sunshine tũgĩkũhoya ũgĩtũhe na rĩu nĩ watũhe. Njambithia tu. Uga ũrĩa ndĩmũheaga tu. Njĩtagwo Mary Mwamba kana Mary Njũgũna na Jesũ nĩ Mwathani. Nĩngũinĩire rwĩmbo rwaku ndũkanariganĩrwo. Ina. Wanjĩrire ndikanariganĩrwo nĩ kũrĩa we ũndutĩte ona kũrĩa baba ũkũndwara. Wanjĩrire ndikanariganĩrwo. Amen. Thank you. Ndikanariganĩrwo. Beautiful. Amen. Ina rĩu arĩguo tũige. Nĩ ũrĩa ndĩratũraga ndĩmoko na maitĩ makwa makahurunjũka no rĩrĩa Ngai wakwa aranyonira ũrauga no nginya niĩ njoke muoyo ũratũma etĩkĩria marathera ĩkĩre mĩrogo niĩ njoke muoyo ĩtĩkĩria atĩ ũmanĩ kũgoca ĩtĩkĩria baba niĩ ngomararie ĩtĩkĩria Mwathani nyanĩrĩra tugĩrĩria nĩguo andũ othe mamenye atĩ nĩ kũrĩ Ngai woyanaga ona arĩa magwĩte we nĩamoyaga. Beautiful. Mazuri. I wish you had enough time. Thank you. Amen. Nani njĩtagwo Sandra Muthoni kuma Njoro njugaga hĩndĩ ĩrĩa ũrenda kwambia ũndũ opinioni cia andũ ũngĩcithikĩrĩria no igũteithie mbaũ wĩhokete Jehova Ngai na wĩke ũrĩa aragũtongoria ndũmagũkwĩra ũũ yũngĩaga kwĩra ũũ ũgatukanĩrwo ũgabogotha rĩrĩ rĩngĩ kĩoneki gĩaku gĩkahuka ũndũ ũrĩa ũbangĩte gwĩka ambia kũwĩka tondũ rĩrĩa ũkwambia kũwĩka noguo Ngai ekũingĩrĩra tiga guoya tiga gwĩtigĩra oe ikinya Ngai akuongerere mũrurumo na ndakinya hau wandaro ndakahiũkĩrwo. Thank you. Wapigieni wote makofi mazuri tafadhali. Thank you, thank you. Mimi hupenda kuwapa hawa wanamuziki nafasi kwa sababu wakati tulikuwa tunaanza muziki sisi tulikuwa na shida kubwa sana. Niĩ ndimakaga ona ingĩũka rĩu njarĩrie andũ taya na ndine Pastor Johana tondũ andũ aya nĩ marĩnjigua redio-inĩ. Niĩ ndĩrĩhũrĩrwo Njogu wa Njoroge ndĩmwĩre mũruna na nĩ wariganĩrwo nĩ nyĩmbo cia mũrũ wa nyũkwa o rĩmwe oige wandarũre mĩtambo-inĩ na nĩwe tũinĩire rwĩmbo ngaiguo nĩ makiri maingĩ. No rĩrĩa twanjagĩrĩria ta andũ aya twathiaga kũinithia andũ arĩa marĩ ngumo. Hece arũgamaga kũina tũkaiyũra hau thukua tuonekane tũkĩndancithia Hece kuonekana na Ngai agĩtũhũrithia kĩrĩti kĩu gĩothe nginya tũgĩka atĩa. Rĩu nĩ nyendaga kũma encourage kamera ona no makoimĩra Mwathani arogocwo. Tuko na viongozi wetu ambao wamekuja kuomboleza pamoja nasi, na kitu ambacho nimejua na viongozi wetu ni kwamba tangu waambiwe kwamba hawatakuwa wakiongea makanisani, wengi wao sasa wameweka break. Hawaongei sana na hawaleti siasa kwa mazishi, kwa sababu hapa si tumekuja tu kuomboleza. Lakini kama tunaweza kuwapa mtu aseme tu jina lake na anasimamia kiwango gani katika nchi yetu na asipige siasa, si ni sawa? Lakini yule atapiga siasa atafungilia hao wengine wote wako nyuma yake. Pengine ndio huo. Kwa sababu viongozi wetu tunawapenda, lakini pia huwa tunahofika wakati mnateka advantage ya shida zetu kuuza sera zenu. Do not take advantage of my problems to promote your agenda. It is not good. Yes. So, but if you can only come and relay your message of condolence, ukisema wewe ni mwanasiasa, hawa watu watajua vile watafanya na wewe.
Kwa sababu kwa mfano sasa ukiongea siasa hapa na tuna watu wa Webuye, hizo kura si zako, ni za Webuye, ni za Isili. Kwa hivyo hapa tuko mchanganyiko. Tafadhali na waomba, nikikupa nafasi sema jina, toa rabirabi zako kwa dakika moja tu, tafadhali na waomba. Na nikiona mna hamtii, sasa nitatoa rabirabi zenu. Yes. Shida ni kwamba mimi ni wa Nairobi, kwa hivyo hamutanipiga hapa. Haya, tuko na MCA Paul Dhuo, former MCA wa Kabatini. Where are you, sir? Come and give you a message of condolence. Hawa wacha wapate hapa juu waonwe, kwa sababu sio vibaya kuonwa. Message yako. Asante. Hamjambo nyote. Amen. Bwana asifiwe. Akolino, haleluya. Kwa majina yangu ni Paul Dhuo Mwangi. Nimeokoka, Yesu ni Bwana. Kama vile nimekuwa kiongozi katika wodi hii ambapo mko, niwakaribishe nyote. Tulianza kazi hapa tukiwa na Steve kijana wa mzee, nikiwa MCA akiwa ward administrator, na tumefanya kazi nzuri, na pia nikammotivate aweze kuinvest katika hii ward yetu. Nitoe labilabi zangu kwa familia. Mimi ni mmoja wa hii familia. Kwa mzee sana, rede ya gukowani wanu ni tuheto nini mwana tu mumenyete. Poleni sana na tuko pamoja. Mimi ile tu nitasema ni kusema ya kwamba tuko katika wakati wa siasa. Naomba maombi yenu. Najua hamuna kura zangu wengi wenu, lakini maombi yenu mkienda Wakorino, najua nyinyi waombaji. Muombe Paul Dhuo Mwangi kwa sababu nang'ang'ania kiti cha MCA hii ward ya Kabatini. Asante. Thank you. Pigeni makofi mazuri. Thank you. Kinyamuratae wako huko na nikitendea muona. Jambo Kenya. Kiamaina ward. Mheshimiwa. Ni yule akulia. Ukaja hapo Kenya wewe. Kwa gaidanie. Ni watu wa kulia Kiamaina. Huyu mzee tunajuana. By the way, sijawaambia who immediately on the mashoke. By the way, ward ya Kiamaina ward ni kwa Korago. Wiga mheshimiwa Gethai. Wiga mumana mheshimiwa riku. Ukawa Johi wa Witorare. Okajo ona MCA wa Mito kule Arare. Neja baje kama nonera tulibidhiria para kumana miginya fulani. Leo gaidania. Asante sana. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Amen. Tumsifu Yesu Kristo. Milele na milele. All the time. Togo dero togo wa Johi kumaitura ria Arare kule Bishop wa Daro umete. Nimekuja hasa kwa sababu ya Mwangi niwe ward administrator wa Arare. Kwa gitio gyake ndike kimetoka muthenya wa muthi. Lakini cha msingi tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya maisha ambayo alimjalia baba yetu. Ndio tugire tukita gukungwira kada tiguo. Na marakungwira na makoro ndakia. Asha baba yetu ameishi maisha ambayo Mwenyezi Mungu amemjalia. Kaigana ni mwe tugira gaine wega. Tuwe tumekuja kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa ajili ya haya maisha na tugia atiriri tukenda twiguko tukite tukungwira hamwe. Tugucoka gukwama cebone tukwenja bara ingi na andu araria mego kumarathimo nduka muthenya wa muhimu. Thank you. John. Bwana ukabona jambo Kenya. Mungu akanijalia nikakaribia nikawa namba 2. Sasa yule aliyeko anaitwa outgoing MP na honest anaitwa incoming. Na Mungu awabariki sana. Waruta moto huko na kule yako wengi. Haya. Sasa tumkaribishe ambaye ni women rep wa Nakuru County ambaye ni Madam Chelule ili naye aje atoe rabirabi zake. Wapi makofi ya mheshimiwa? Karibu mheshimiwa. Sanitize the mic for her. Wachungaji wote ambaye wako hapa kwa makanisa zote, jamii na watoto ya huyu mzee ambaye amelala hapa. Bwana Yesu asifiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe jamani, tusalimiane. Amen.
Waheshimiwa wetu wa County Assembly, Mheshimiwa wa Kiamaina na Mheshimiwa wa Harare na wale wote ambao wanawania viti mbalimbali. Asante sana mchungaji kunipatia nafasi niseme pole yangu. Nimefika hapa kama mama county kuungana na family na kupatia family rambirambi zangu mimi mwenyewe na ya family yangu na ya Nakuru County mzima. Mzee ambaye amelala ni mzee ambaye hawezi kuchukulia hivi wakati tunafanya harusi yake ya mwisho. Kwa hivyo ninajua kuna mzee mmoja hapa ngawa alikuwa akiongea Kikuyu, ninasikia Kikuyu kidogo. Akasema hapa tumekuja si ati kulia, ni kufurahi sababu Mungu amemlinda mpaka amefika miaka hizo zote na anaonekana amelala na upendo ya Bwana. Nimefurahia kila jambo ambayo imeongelewa juu huyu mzee. Na nimepata kujua huyu mzee ni mzee wa upendo, ni mzee wa imani, ni mzee wa amani tena. Kwa hivyo ni huzuni kwetu ameenda, lakini tumekuja kusema ama kufanya harusi yake ya mwisho. Tunajua mtu ya imani, tunaelewa kwamba kama Wakristo sisi wote tutaingia mbinguni kwa imani. So nimefika hapa kama mama county kusema pole. Na kwa sababu umeomba mbele ya bishop wangu nikikunyima ambaye atatusomea eulogia kwa Kizungu ambaye anaitwa Nyaburagige. Yes, kwa Kikuyu ni Dhang'wa. Yes, Dhang'wa George. Mwadukania. Yuka. Na yule mwingine ambaye atasoma na Kisugu ni Nyaburagige. Yes. Kuja usomee hapa juu tafadhali. Njoo hapa juu, somee hapa juu. Sasa ndio wakati mtasoma ile mlikuwa mnasoma bila ruhusa. So take out your eulogy booklet now and let us go through together. Tunaanza na Kikuyu, na kwa sababu kuna wengi ambao hawaelewi Kikuyu, kuna mmoja pia ambaye familia imechagua ambaye ni Nyambura. Nyambura, please. Nyambura, karibia hapa ndio huyo akimaliza na wewe uanze mara moja. Yes, karibu. Hamjambo. Hamaretwa njetago Kihara wa Dhang'wa wa kuma kuria Githunguri. Gwiciana mwigua muteti witagwo Karogo wa Dhang'wa. Nicio no kihingada gitu. Nake oyo huru ukomete haha. Turamwitaga Anko Mokorino tondu kuri ni Anko wa mutumia wakwa tondu ni brother ya my mother in law. Koguo mucio ucio ndi wakuo na itanathoma rugano no heane rabirathi ciakwa na mucio wakwa na andu aria othe turamwitaga Anko. Mumiririe na ciana ciake na Ngai athi na mbere na kumurathima. Rugano rwa mutigaire Anko Mokorino kana Elijah Willy Muhoyo wangu guciarwo. Mutigaire Elijah Willy Muhoyo wangu aciarirwo mweri ũmwe wa Januari mwaka-inĩ wa 1927 itũũra-inĩ rĩa Leshau
kuria Pondo Laikipia County ari mwana wa gatatu wa atigaire wa Gomodati na Jane Muiro Wango. Maciaranĩirwo na atigaire Modati, Kamojo, Agari, Kung'o na Njeri. Ciana cia nyina iria ciĩ muoyo nĩ Njoroge, Wanjikũ, Ruth na Monica. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1952 mũtigaire nĩ macokirio kũrĩa Gĩthũngũri na wa Central Province na aciari yake hĩndĩ ya majeneti. O mwaka-inĩ ũcio wa 1952 mũtigaire nĩ atha kũrĩa aikarire kahinda ka mĩaka 7 kũgimara. Mũtigaire agimarire mwaka-inĩ wa 1945 na rika rĩa Jane Kanene. Kũhikania wa ngũkũ. Biacara ĩno nĩyamĩrutire gwa kahinda kanene nginya hĩndĩ ĩrĩa atigire nĩ ũndũ wa ũkũrũ. Kanitha. Mũtigaire akoretwo mũrũmĩrĩri mũkaru wa kanitha wa Holy Ghost Church kuma mwaka wa 1959. Nĩ akoretwo agĩtungata kanitha-inĩ arĩ mũthuri wa kanitha akĩhunjia matũũra-inĩ maingĩ na gwa kahinda ka mĩaka mĩingĩ. Ararĩ mũndũ mwĩhokeku na mũthuri ũrendetwo mũno nĩ kanitha na nĩ andũ arĩa arutagĩra wĩra na arĩa maramũĩ na makĩria nĩ ũndũ wa wĩrutĩri wake. Ararĩ mwendia andũ othe. The late Elijah Willie Muhoyo Wango married his wife, the late Milka Wanjiru, in 1959, according to the Kikuyu customs. The marriage was later solemnized in African Holy Ghost Church. They were blessed with the following children, namely the late Wango, Mwaneki, Mondati, Anne, Joyce, Isaac, Tabitha, and Steve. He was father-in-law to Alice, Wangoi, Mary, Karori, Esther, and Gillette. Work. After detention, the late Elijah Willie moved to Marmanet, where he got employed in a timber sawmill by Mr. Patel. Later in 1960, he relocated to Kapsabet along with his wife, where he worked as a carpenter. In 1961, he relocated to Nakuru, where besides doing carpentry work, he ventured into poultry business. The poultry business later became his main economic occupation till the time he quit due to old age. Church. The late Elijah Willie Muhuyu Wango was a staunch follower of Holy Ghost Church since 1959. He has served as a dedicated church elder, preacher, and a mentor for many years. He was an honest Christian who was loved by the church due to his devotion, reliability, and was a prayer warrior. Whatever he engaged in was presided by prayers. This is very true. Demise. Elijah Willie Muhoyo Wango passed on peacefully in his sleep in the morning of 3rd October 2021 at around 7 o'clock at the age of 95 years. His death was attributed to old age. He has left behind 4 sons and 3 daughters, 14 grandchildren. Sijui kwa nini hatujawapigia makofi na vile wametusomea vizuri tafadhali. Asante sana. Now, we agreed because the tributes, as you can see in your booklet, are so many. We cannot read all those, but we agreed we are going to have just 4. Yeah, and I'm going to call upon
the readers of the 4 tributes to kindly come forth so that, yes, they can read their tributes. The first one will be from the children. Yes, watoto wote wa mzee kujeni hapa mbele, and then one of you is going to read on your behalf, or whoever is representing you. That is how to do the tributes. You all come in front here. One of you reads the tribute as you stand side by side. That is how tributes normally go. So ciana ciothe cia ithe wa Wango ukai, ona mutumia wa Wango wi wa haha ciana ile ici, wi ku mutumia wa Wango ukai haha, and then the tribute will be read. I believe your wives and husbands are also here, because that is how it should go. Yes, children means even the spouses need to be here, and then one of you is going to read on behalf of the others. After that we shall have Tabitha, then we shall have Wanjiro, and then we shall have Mohoyo Moses. So that's our first tribute. Yusuf. Okay, I'm starting to read the tributes for our late father. The death of our father is a huge loss to us. We all wish we can make death go away from the face of the earth. Death is sadly part of our life and inevitable. When the mirror is broken, you no longer see your image. Since that dreadful day that you departed this world, to join the saints, it has been the same again to us. It has not been the same again and body and in mind. So he made them heirs to riches without price. All right. Even though I knew it was coming, I didn't know it would be too soon. I was hoping I would come home again and find you alive. I was constantly on the phone. Nitasoma kwa niaba ya Tabitha. Even though I knew it was coming, I did not know it would be too soon. I was hoping I will come again and find you alive. I was constant on the phone, checking on how you are doing. It's only 6 weeks ago I was here, only to receive the news of your departure. I'm grateful that I was able to come home and spend time with you and receive my blessings together with my dad as the most caring, compassionate, and empathetic person. My father's love for everyone was immense. He selflessly shared word to assist others. He constantly lifted up those around him with kind words, funny jokes, compliments or offer a humble ear. My dad left an impact on every person he met. Even strangers who did not remain strangers for long because of his social and friendly attitude. My dad was never attached to any material things. He would give you everything I have, everything his social and friendly attitude. My dad was never attached to everything. I have lost a hero, but only in body and not in spirit.
I do appreciate and I will remain grateful and comforted knowing that you are at peace. Shine on your way, Papa. Thank you. That this isn't goodbye. Thank you for loving me and being my best friend. Always shared with me. You always believed in me and encouraged me to pursue my education with zeal and ensure that I turn out to be a woman of substance, even socially. You are a loving, generous, and a happy man. Your generosity knew no bound. At no single time did you fail to give me money, and the chickens that were slaughtered on my account on the numerous times. You will be forever missed in our hearts. You are irreplaceable. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Habari yenu? Kwa majina naitwa Muhoyo Mwaniki. Mimi ni mtoto wa Mwaniki ambaye alikuwa mtoto wa Guka. Nimehuzunika sana. Nimehuzunika sana kupoteza Guka. Guka alikuwa mzuri sana kwetu. Alitupenda. Guka alikuwa anatuombea kila siku. He was very kind. Guka alikuwa mtu anapenda Mungu sana na alitufundisha sana kuhusu mambo ya Mungu na kuomba. Nakumbuka tangu nikuwe mdogo, wakati Guka angekuwa anatuombea kila wakati, Guka angesahau kukuambia maombi ni ya maana. Na wakati ya mwisho nilikuja kumuona, ilibidi mimi ndio niombe mara ya kwanza kwa maisha yangu nikiwa na yeye. Na nafurahi sana kwa sababu Guka alifundisha mambo ya Mungu na akiniacha, ameniacha kama ni mtu ambaye anajua mambo ya Mungu. Na pia na hiyo mambo pia ndio naonyesha kazi wangu wadogo na watoto wangu pia. Guka pia alifundisha usafi. Unaona vile inakaa? Unaona kuna udongo? Unaona hivi hapa kuna udongo? Hapana, Guka alifundisha usafi. Guka alikuwa msafi sana. Nakumbuka hata 2016 Guka alikuwa mzee, lakini ungeona anajifulia nguo. Inabidi umwambie Guka, hapana, acha nikufulie nguo. Guka angevaa nguo chafu, angevaa nguo ambayo haijapigwa pasi, angepeleka nguo Freria ipigiwe pasi. Hiyo ni kitu moja ambayo nimejifunza kwa Guka, usafi. Guka akienda ametuacha na a big gap in our life, kwa sababu Guka alikuwa ni kama mzazi kwetu. Unajua, kwa Afrika waambiani watoto wao I love you na kupenda. But my grandfather, who never went to school, alikuwa very free. Angekwambia nakupenda, wewe ni mtoto wangu, nakutakia mema. Ningetaka mkitoka hapa, mtoke na hiyo lesson. Nyinyi kama wazazi, muweze kuonyesha watoto wenu mapenzi. Kwa sababu ni hiyo mapenzi ambayo alituachia, inatupea nguvu. Inatupea nguvu ya kwenda bila yeye kama hayuko hapa. Hiyo tu ndio ningependa kusema leo. Asante. Asante sana kwa kuja. Thank you. Kwa majina naitwa Teddy Muhoyo. After him, mimi ni kijana wa Wango. Kuna tribute but sitasoma. Ningeambia tu Guka ende salama. I miss those days to ride bike with him. I remember wakati nilikuwa natafuta kuku, like on Saturdays mimi ningesneak out of our home. On Fridays niseme nilienda kwa Guka. On Saturdays we will go tafuta kuku, tuna mpaka Bahati. Wakati tulikuwa na Bahati, one day nikasikia mtu akisema moja moja. So when I came back, nikauliza shosho, my grandmother, tulienda pahali na kuna mtu aliita Guka jina mbaya moja moja. So she told me anaitwa, that's the name. So from that time, me and he used to call each other 1-1 or moja moja. Yeah, one. Then most of the times wakati tulikuwa tunaenda, we used to go with him, na anasema lazima ninunulie Kahunda suit na safari boot. Alikuwa anapenda safari boot sana. So when we are going with my father, tunapata tayari like Rorashio amefika huko. So nikifika anatuonyesha pale tutakaa, anatuletea chakula. When we are coming back to Nakuru,
we'll always come back with him. Anipatia umbrella, ananiambia hii, beba hii. Again, ningependa pia kushukuru Shosho wa STEM. They have been so much close to him. Thank you. Many of the times that ukakuwa niambia, okay, coming from that background, Joshua was there and alikuwa akitusaidia sana. So ukakuwa niambia, okay, Tumpigie Mhoyo makofi mazuri kwa sababu amejitia nguvu. so wakati Shosho alikuwa anataka kitu, Shosho she's a farmer, mimi huwa na supply vitu kwa wakulima. So saa zingine kama siko area nimekaa sana, Shosho anapigia Guka anauliza Moyo ale kuku. So Guka ananipigia simu kwa wapi? Naambia most of the times maybe niko Western, ananiambia ukikuja make sure uenda kwa Shosho juu usiharibu ndugu yetu. Ni that nafurahia juu urafiki yangu na Shosho ya kukaa bali tembele. Asante, wapigeni makofi. Ndatiga ndonio nginya kidole. Basi rĩu gũtirĩ ũndũ ũngĩ ngwenda tũkĩre ithuothe wagicenga Sami ndiamenya harĩa ũthire nĩgetha tũine tunengere kanitha itwarithie na mbere hau hangĩ. Maũndũ macio mothe tweka na ũndũ wa family. Nĩwona ũrĩa amwe ao mena kĩeha na ũhoro ũcio na matirĩ na ihinda rĩngĩ mangĩona rĩa kũrĩra guka wao nja ya ũmũthĩ, nĩkĩo twametĩkĩria. No rĩu narĩo Stefano Jeff na our bishop kũrĩa Nairobi tũkiuga gethĩnjĩ ũrĩa huana, nawe nĩwona ũrĩa kĩnorete, na rĩu gũtikĩrĩ ũndũ ũngĩ nĩgĩthĩnjĩ ũguo ehana. Rĩu ũka haha Sami, sote tusimame tuweze kumwabudu Mwenyezi Mungu tunapoingia katika ibada ya kanisa. Nafikiri nitarudi hapa kuelezea njia ambayo tutatumia kuelekea nyumbani tutakapoenda kumpumzisha mzee. Kwa hivyo sasa tuingie katika kanisa na njia yetu ya kuingia ni stailo hii ya kuimba nyimbo. Bwana asifiwe. Karibu. Asante sana Bwana Wandaro nĩ ũndũ wa ũtongoria waku mwega na mũthaka. Jambo Kenya, thank you very much. Nĩngwĩra nĩ nenehaga gwitũ rĩmwe na nĩ wagĩtĩkia. Ndikaraga nyeki-inĩ hĩndĩ ciothe. Once for a while nĩ njũkaga haha igũrũ. Basi tũroina atĩ njerekeire o matu-inĩ nĩgetha tũkĩnengere tũthiĩ part ĩyo ĩngĩ ya gĩthomo tondũ nĩguo kĩagĩrĩire. My backup team na wahota waigua nĩ ũnogire ũkaumĩre haha nĩgetha tũgĩtwarane. Njerekeire o matu-inĩ ingo ciothe no ingo ciothe no kũhoya wĩra mwanya ũrĩ igũrũ ĩgũthigoya ũtongorie nawe wa matu-inĩ ũndũ mwega gwĩkeno ĩgũthigoya ĩgũthigoya ũtongorie ningĩrio na ndongoretie ndĩrirake matu-inĩ
Thank you. Ndimwĩrire niĩ njĩtagwo Zakare wa Ndaro. Ndinataũka na mũtumia wakwa tondũ wa maũndũ makĩranĩte. But we want to thank God that we have been made part of this wonderful event. Allow me with a lot of respect to invite Deacon Jacob so that he can come and take us through the church program. I'll be coming thereafter if it allows. Na no ngĩũria na Jacob tũmũkaribishe na makofi mega nĩgetha ũke nake atũtongorie mwena-inĩ ũcio wa kanitha. Mwathani arogocwo. Amen. Ona niĩ itanaria nguga MC witũ nĩ atũtwara wega, mũtikĩmũhũrĩre rũhĩ. Nĩ wega, Mwathani arogocwo. Mũrĩ ega inyuothe thĩinĩ wa Mwathani? Mũrĩ ega rĩngĩ? Mũrĩ ega gatatũ? Kũrĩ no mageithanagia maita matatũ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Thengiũ mũno na nĩ ngũnyiha mũno atongoria akwa ndĩ haha mbere yanyu, na tondũ wa ũrĩa mũnjĩtĩkĩrire atongoria, nĩ ngwĩrirĩria atĩ o ũndũ ũrĩa wothe tũgwĩka nĩ mũkũnjĩtĩkĩra tondũ nĩ inyuĩ mũnjĩtĩkĩrire, nĩgetha ndera mũndũ o mũndũ ona ndarũgama akamenya atĩ kĩndũ egũthũkia. Mwathani arogocwo. Joseph na timu yaku arĩa mũrarĩ nao nĩ mũtwarĩte wega mũno, no nĩ mũgũkĩririkana kĩrĩko kĩrarĩ atĩa, nĩ mũkũririkana ũguo. Mũroigire atĩ kanitha yoya nĩ maigana, ndũcokie nĩ maigana. Nĩwanjĩrĩria Joseph baranjĩrire atĩ kanitha tũkamũne thaa thita na mathaa nĩ merĩ, ona inyuĩ tũkamũhe. Rĩu onawe nĩ ũrakĩona ta andũ a Bungoma mangĩthiĩ, tũngĩthiĩ ũguo matingĩthiĩ. Koguo rekei atongoria aitũ ona ithuĩ ta kanitha kũngĩkorwo nĩ norire mwena ũcio twĩtĩkĩre atĩ nĩ tũkũgucia rũa handũ. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ndĩrenda kuga atĩ nĩ tũkũina rwĩmbo, na rwĩmbo rũrĩa tũkũina nĩguo tũkũhoya naruo nĩgetha session ĩyo hau yakinya, na rĩu tũkorwo tũgĩtonya kanitha-inĩ. Ũguo noguo tũgwĩka, na kuoguo nĩ ngũria athuri a kanitha deacons moke haha ũguo nĩgetha tuine rwĩmbo rwa kũhoyana. Ndauga ũguo mũgoka na ihenya mũno tondũ gũtikĩrĩ mũndũ ndĩragĩte na rĩtwa, nĩ mũramenya ũguo. Karibuni sana. Isaac wa Iregi athondekerwo kau nĩgetha nĩ ũrati kaĩ ũrariganĩirwo thikũ icio ũratigire gũtuĩka deacon. Arariganĩirwo ndũĩ sana. You are not one of us. Okay, Ngai wa Ibrahimu. Ngai wa mbingu, Ngai Ibrahimu. Nĩ ithuĩ tũgũtongoria kanitha, andũ marũgame. Nĩ tũkĩmere ũguo githĩ ti ndĩrarũgamia. Wĩ mũũgĩ. Ngai wa mbingu, Ngai Ibrahimu, ithe witũ. Andũ aya kana ũrũguo thikĩrĩria. Mũthĩnjĩri ũrĩa tũitĩrĩria. Nĩ ũtui wa thakame na mai wa muoyo. Ona ngoro yakwa ndũgakire. Ndaiana aganu na mahĩtia ambiagera.
nigetha tuhoithie ihoya ria gukorwo twi ihinda-inĩ rĩrĩ. Karibu sana Bishop. Nahana rĩtwĩtheru ya Jehova Ngai ũrĩa mũna ona Jesu Kristo mũkũũri witũ. Etana igũrũ kwĩ Jehova Ngai na rohana Jesu Kristo mũkũũri witũ. Rĩtwa igũrũ ya Jehova Ngai ithe witũ rĩrotũra rĩgocagwo na rohana Jesu Kristo mũkũũri witũ. O mũthingo ũrĩa ũtũra muoyo ndagatha ndĩrehia rĩtwa rĩaku. Ndĩrakũgatha Jehova Ngai tũrĩ tondũ wa mahinda marĩa ũrĩkĩte gũtũheithia ndungata ciaku. Nĩngatho tondũ tongoretie ndungata ciaku Mwathani Ngai ithe witũ kamakinya gĩkĩro-inĩ gĩkĩ. Na nĩ ngatho Jehova Ngai witũ tondũ hĩndĩ twambĩrĩirie Jehova Ngai tũrĩ igongona ritũ. Nĩũkoretwo hamwe na ithuĩ Jehova Ngai wa muoyo. Nĩũtũmenyerere na ũgatũtongoria na gũtũrĩithia Jehova. Nĩ tondũ tionete ũndũ itwanda Jehova na kana ũndũ ũngĩkĩra ngoro citũ thĩna Mwathani Ngai witũ nĩ tondũ wa kũmenyererwo nĩ wee. Amũkĩra ngatho icio Jehova Ngai ithe witũ. Na rĩu ũguo Mwathani gĩkĩro gĩkĩ kĩngĩ tũrathiĩ Jehova Ngai tũndagwĩte nĩgetha ũtũtongorie. Tũheana ngaku arĩa njamba Mwathani Ngai tũ nĩgetha matũrũgamĩrĩre Jehova. Nacio ndungata ciaku makĩruta wĩra Mwathani Ngai twĩ mbere itũ. Wĩtĩkĩre kũmatongoria Jehova Ngai wa ũhonokio nĩgetha ndungata ciaku Mwathani witũ mawĩra kĩrathimo kĩrĩa kiumĩte kũu gwaku igũrũ. Tũheo gũtongorio nĩwe Mwathani kuma kĩambĩrĩria nginya kĩrĩkĩro o rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai tũtongorie wenda-inĩ gwaku na kwa Roho wa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai tũtongorie wenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ngai tũtongorie wenda-inĩ gwaku na kwa Roho na kwa Jesu Kristo mũkũũri witũ. Na haya tũtongorio nĩ Jehova Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Ona tũgĩikario tũikario nĩ Ngai na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Narĩo rĩĩtwa rĩaku itheru itũũra rĩgocagwo na Roho na Jesu Kristo mũkũũri witũ. Amen. Thank you. Nĩ twacokia ngatho Bishop nĩ wa ihinda rĩu. Nĩ ngwenda o rĩngĩ kuga atĩ Joseph nĩ tũracokia ngatho ta kanitha. Tũtwarĩte wega na ũgakorwo na coordination njega nĩgetha wĩra ũyũ woneke ũhana ũguo. Ngai witũ aromũrathima. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ndĩramenya atĩ tũtirĩ tũrahaicia bendera ya mũthee. Na nĩ ndĩrerirĩria nĩ mũĩ bendera ya mũthee kanitha-inĩ yoigaga atĩ rĩrĩa Jesu agacoka agere Managĩ, na Managĩ nĩo andũ arĩa anakũra magathera ta njata. Mwathani arogocwo. Nĩgetha moĩ nĩ athani a mũthee kanitha-inĩ. Mwathani arogocwo. Rĩu ngwĩrirĩria rĩu ngwenda atumia a kanitha nĩo megũtongoria. Mama Nyagoka haha nĩwe ũkũrũtongoria na ithuĩ angĩ ithuothe nĩgetha tũine rwĩmbo rwa mũthee rwa kanitha. Mwathani arogocwo. Karibuni sana. Na mũkahiũha ndamwĩta maitũ na ithuĩ arĩa angĩ tũrũgame.
Thank you. Tumia kanitha ni gututongoria rwimbo ru. Ru rwimbo rutainitwo kai tutire mariko-ini ma muthee. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Ihinda riri ona korwo noguo kuhana ndirenda tutanathie na mbere twambe twite githomo giki gitu uria twinake haha nigetha atugeithie na atugeithie ona ciugo igiri Joseph munyitirire oke haha nigetha ageithie kiungano giki na arie ciugo igiri tu na ndagaikarie oke mwiraga to ni uyu ndarangigua ndi haha ciugo igiri ode niguo basi muikarie chone bunya maguru make ti mega muno Mwathani agocwo mwana asifiwe Ngai witũ arogoagwo nĩ wega mũno nĩ ũcio waigagĩtwo gũka gĩthomo gĩkĩ nĩ kũneo ndaneo ngari kũrĩ maguka gĩthomo gĩkĩ na oro na niĩ ndĩkĩrĩ o guka hanini tondũ gĩthomo gĩkĩ ndikĩrĩ o mũgeni nakĩo na ndĩ o mũgeni tondũ rĩu ndikarĩte ta Jacobu ũrĩa maikarĩte nĩgetha Mwathani arogacwo gĩthomo gĩkĩ ndikũĩ mũno no kuma mwaka wa 40 hau ũraigua ngĩtwo guka 44 nĩguo ndatonyire thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ na nĩ kĩega gwĩrirĩrio nakĩo tondũ kĩna muoyo ti ciothe kĩrĩ nacio mũthuri ũyũ ũkomete haha ũgwĩtwo Elija nĩ tũkoretwo twĩ nake mahoya-inĩ mũno kũrĩ thĩna ũyũ Ngai witũ agatwatha ithuĩ nĩ twathagwo nĩ Ngai ta twĩna Elija na athuri arĩa angĩ matarĩ ho tũkarĩrĩra Ngai agatwĩra nĩ ũguo inũkai mũgakome nĩ ndaigua Mwathani arogocwo rĩu kĩndũ kĩrĩa gĩkĩho nĩ atĩrĩrĩ ithuĩ twĩho ndikwenda kũgweta maũndũ maingĩ ndikaya kũhũrwo nĩ Awandaro tondũ ndĩramona haha ndikwenda kũgweta maũndũ maingĩ no ngwenda kuga atĩrĩrĩ ũguo mũthuri ũyũ arakomire arũmĩtie oro na inyuĩ mũrũmie oro nani mũhoere Ngai ngĩrũmie mũthuri ũyũ nĩ ta wa rika rĩakwa no niĩ ndĩ mũkũrũ kũrĩ we tũrerana kana tũkerana ndĩmũtigĩte na tũmĩaka tũnini tondũ mwahoera-rĩ nĩ ngũiyũria igana na mũthuri ũyũ nĩ mũthuri harĩ mũthuri ũgwetire haha agweta atĩ mũthuri ũyũ nĩ endete ũtheru wa kĩroho ona wa gĩko kĩa mwĩrĩ ona wa gĩko gĩa ta kanitha nĩ gũtheria mũno nĩ njũĩ mũrega ũguo mũthuri ũyũ nĩ mwendi andũ tondũ niĩ ndirĩ ndona Elija kuma rĩrĩa ndamũmenyire ona gwakwa mũici mũtumia aramwĩtaga ũndũ ũngĩ mũrakari Mwathani arogocwo ũguo Mwathani hamwe na we. Thank you Tanzania. Thank you. Kama ukiwa umo 1 2 3 1 2 3 gukara himo. Thank you muno. Ucio nĩ guko ya twina ke ihinda rĩrĩ na ndĩkũiguaga ta itangĩenda gũthiĩ mũno atarĩ aragwĩta kiugo tondũ rĩu nĩwe mũndũ ũrĩa twĩnake arorete mĩaka igana rĩmwe. Mwathani arogocwo na anake mũthenya ũngĩ ta wa kiumia kĩmwe matirĩ tha nĩ maramũtunyĩire kĩbeti gĩake taũni ta makai. Mwathani arotũteithia. Okay, thank you. Reke ihinda rĩrĩ Joseph nĩ ndĩrerirĩria mũno tondũ gĩthomo-inĩ hĩndĩ ciothe nĩgetha tũkorwo tũrĩkĩtie maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo mekĩtwo kũrĩ mũndũ ũrokĩte ũtarokĩte mũciĩ
na nĩ mũndũ ũcio nĩ arendiria gũkorwo atĩ ena mũcumarĩ wake, tondũ tutirauga guka atĩ gwĩthire wake wa kĩndũ kĩa mũthemba ũrĩkũ kana ũrĩkũ, maũndũ mothe nĩ marore wega, no nĩ kũrĩ na mũndũ ũiguaga atĩ ndarenda gũcoka na mũcumarĩ wake ũrĩa araiguaga atĩ no ende kuoyana gĩikaro-inĩ gĩkĩ. Koguo nĩ ngwĩrirĩria mũno ithe wa Ndaro o rĩngĩ ũke haha ũguo nĩgetha ũtwĩre ũrĩa tũkũhotha, nĩgetha indo icio mũhothi ũcio wĩke atĩ mũhothi ũcio ũhothwo na ihenya, na Samuel ũkĩre ũtongorie rwĩmbo rũmwe nĩgetha tũhothe. Ke tũhothe. Okay. Arĩtwa rĩakwa thuri njĩtagwo Daudi Mũraya, na njikaraga harĩa mairo ithatũ, kanitha wa mairo ithatũ nĩho ngoragwo ndĩ. Nĩ mwaigua ũrĩa aiga, etagwo Daudi Mũraya wa Wangai na ikaraga mairo ithatũ. Thank you muno brother Jacob, na togũiga no gũthoma tanathoma maandĩko tondũ handĩkĩtwo hatikanoneke mũndũ wĩ Jehova moko matheri, na rĩu tũtirĩ mbere ya Ngai tondũ nĩ igongona twĩnarĩo. Ũguo harĩria kĩrĩa ũngĩenda kwĩonania mbere ya Jehova nakĩo, o ũguo tu nĩ mũhothi. Na rĩrĩa ngũragia Jacob anjĩra nĩ mũhothi wa bamĩrĩ, nĩguo wanjĩra nĩ mũhothi wa bamĩrĩ kana wa kanitha? Nĩwe kanitha ndĩkĩrĩ na mũcumarĩ nĩ wa bamĩrĩ. Ũngĩwĩta mũcumarĩ nĩ kuga nĩ mũcumarĩ wa kĩ? Wa bamĩrĩ. Ũguo rekei tũrute kĩrĩa tũngĩheana nĩ ũndũ wa igongona rĩrĩa mũthuri ũyũ, na nĩ tũkũnengera bamĩrĩ mbeca icio. Tondũ macuka mana nĩ gũcokerio rĩthũ yaku, tumia tũhei marĩthũ. Rĩrĩa tũtarĩ na gĩa kũhothera nĩ tũhũthĩraga marĩthũ maya. Harĩ ona rĩthũ ũngĩ oro hau ũranengerwo. Thengio, twatigario ũmwe tondũ ngwendaga mana. Yũyũ haha nĩ maingĩ. Good. Nĩ ndiĩ na anake ana a kanitha, anake ana a kanitha ũkai haha. Kanitha ũyũ ndũtũragia anake othe nĩ mahikanirie. Nĩ mũtikũigua hiki ũngĩ narua, gũkũ nĩ athuri atheri. Ũkai haha anake, ona mũndũ mũthuri mwanake nĩ oke, tondũ ndĩtitene rĩrĩa arakiumire kuo. Thank you very much. Nĩ mũĩ nĩ ũndũ wa kĩndũ twĩtaga COVID protocols. Nĩ ũndũ wa COVID protocols tũtibatiĩ kũnengerana kĩndũ gĩgũthiũrũrũka gĩkĩnyitagwo nĩ andũ othe makĩnenganagĩrĩria, tondũ mũrimũ ũyũ ũratambio na andũ kũhutania. Nĩ ũndũ ũcio nĩkĩo ndoiga ũguo, anake erĩ marũgame haha na werĩ mathiĩ harĩa. Andũ arĩa mwĩ thutha mũgũthiĩ na hau ũguo nyunjure mũhothereo. Rĩu nĩ arĩgĩcoka arehe. Ndatũma akũrinũ atheri, in case no wone ũtarĩ mũkũrinũ ũroya mũhothi, menya nĩ mwĩhang'ĩri. Ndatũma akũrinũ atheri na ndatũma anake. Ona ũngĩcemania na mũtumia mũkũrinũ ũrahothithia, mwĩre mwarĩ wa ithe witũ honoka. We thikĩrĩria mwanake, onawe ndina kwĩra ũthiĩ kwĩ mũndũ ũmwe nĩ wega gwathĩka ũka haha. Rũgama hau mbere, ndakwĩra rũgame hau, andũ makũrehere mũhothi hau. Ũrĩa ũkĩuma kũ, nawe ũrũgame hau ũreherwo mũhothi hau. We nĩ ũrĩte, ndakwĩra ũthiĩ kũu thutha. Tiga kũraga mũthenya, andũ me mĩhang'o-inĩ magĩetha indo no mage gũgwetha. Bas, nĩ ngwenda kũria na gĩtĩo kĩnene, mũndũ ũrĩa ũgũkuhĩrĩirie please ĩtĩkĩra gũkĩra ũtware mũhothi waku he mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nawe na nĩ wakĩigua. Mũhothi ũcio ũkũnengerwo family. Nĩ mũrona ũrĩa mekĩte maũndũ ma goro, tũtingĩthũra ũgũkĩmagũrĩra gacukari onao magĩthiĩ magakĩnyue moigage nĩ andũ arĩa mokĩte mathiko ma mũthee. Mwathani arogocwo. Tũgĩgĩka ũguo rĩ, gwatuĩka Thamweli nake na Thamweli ũcio ũngĩ
mugitongorie rwimbo nigetha wira ucio urutike na ihenya na ni ndagika nini ni mungiokerete andu mundu uria wi haria ndari na andu aria mwe thutha mutware hau thutha please. COVID protocols ni iragirio na mundu kugerera gatagati kanyu ku tondu ndungimenya hindi ararogota ngirehe ki kana ngigira ki. Na family munengere namba ya M-Pesa iria tungihuthira kwina andu angitanie riu maoperataga cashless economy. Please na rwimbo rungire iguru mutirehe namba ya M-Pesa iria mukwenda tuhuthire. All right. Thutha wa nduma yothe nĩkũgĩaga ũtheri kĩrĩro nĩkĩo tuko rũcinĩ gũkagĩa gĩkeno ĩraya rĩothe athĩngũ manigĩrĩrio mao na mĩtũrĩre yao moĩkagĩrĩra thutha-inĩ ibarathi nĩyagĩrĩrio nĩgetha ithiĩ mbara-inĩ maũthani mothe kumaga kwĩ thiũma ĩraya rĩothe athĩngũ manigĩrĩrio mao na mĩkũrĩre yao moĩkagĩrĩra thutha-inĩ tayo Thank you. Atumia bende mwana mashuka mao. Hari utanona wake. Good.
Nitwendaga ũguo nĩ tondũ ũcio nĩguo theri. Thengia atumia nĩ mwatũteithia mũno. Nĩ tũkũria na gĩtĩo Bwana Gathamba twĩtĩkĩrie Bishop Stefano Ngigĩ mũnengere nĩgetha ahoere mũhothi ũcio kana akĩmũtwarĩra na kũu we nĩ kũhoera na gũkũ. Gamba we ũka Bishop nĩgetha kĩhoere mũhothi ũyũ. Tondũ ici nĩ indo cia kĩheanwo nĩ andũ a Ngai na kwĩyendera. Tũbeca ta tũtũ rĩngĩ ona twana twĩka haro. Ũkwenda atĩa Bishop? Ũko haha mbere. Ũko haha mbere. Rekei tũkĩhoe. Ndahingũra rĩtwa rĩrĩa Ngai witũ na Jesũ mũkori witũ. Amen. Agocwo Ngai na wa Jesũ mũkori witũ. Amen. Ngai wa Ibrahimu na nĩwe Ngai wa Ithaka na Ngai wa Jakobu. Nĩtuoka thĩinĩ wa Ngai witũ no thĩinĩ wa Jesũ no thĩinĩ wa Roho Mũtheru. Wathani etĩkĩra kwamũkĩra ngatho citũ. Tũrĩ tuonete Ngai witũ ũrĩa ũtwĩkĩire. Na rĩu Mwathani witũ ta ũrĩa oigire atĩ mũndũ ndakanathiĩ nyũmba yaku moko matheri. Na rĩu Ngai witũ haha ndĩ na mũhothi ũrĩa arutwo nĩ atungati aku. Nĩngũkũhe mũno Mwathani witũ nĩgetha wĩtĩkĩre kũmarathima. Riumagare ũrĩa ona icokero-inĩ rĩao ĩtĩkĩre Mwathani tũkũmarathimaga. Ningĩ o harĩa cioima ĩko ta ũrĩa waririe na kanua ka ndungata yaku Petero atĩ nĩũkarĩa maita igana no ũheane muoyo. Ũguo nĩguo ndahoya Ngai witũ nĩ ũndũ wa mbeca ici twarutwo nĩ ndungata ici ciaku. Na thaitha noguo Mwathani tũrĩnyihĩtie mbere yaku nĩgetha Mwathani witũ nacio indo ici ikĩnengerwo bamĩrĩ. Mwathani ituĩke Ngai witũ ndathimĩku nĩgetha wĩra ũrĩa ikũruta Mwathani ũrathime. Na thaitha noguo ndĩnyihĩtie na rĩtwa rĩaku Ngai na Roho Jesũ mũkori witũ. Agocwo Ngai na Roho Jesũ mũkori witũ. Amen. Anata ndarĩkia. Joseph nĩũkũgĩra indo ici. Na nĩ ũndũ wa andũ arĩa mekũrĩtie atĩ mbeca ciao matigũkuĩte na kĩrĩa na mĩhuko. Namba ĩno ĩtĩkĩra kũmĩoya 0725 o rĩngĩ 0725 457 608 0725 457 608. Ĩkwaria ũhoro wa ĩgũkwĩra nĩ mũndũ wĩtagwo Steve. Mwathani arogocwo. Mũtikĩhũrĩre Bishop Roy. Mwathani arogocwo mũno. Niĩ ona niĩ nĩngwenda kũruta rambirambi ciakwa kũrĩ ciana ciothe cia ithe wa Wango. Nĩ ciana cia arĩa tũgĩciaranĩirwo na tũgakora aciari aitũ marĩ ndũgũ nene mũno. Niĩ mwene ngorete ithe wa Wango na baba mũno na ngakora aciari aitũ ta Shadrack onao marĩ na ciana ciao ona Elijah. Amen. Hallelujah. Amen. Rekei ndĩgweta rĩtwa nyina wa Boniface. Ha rĩtwa rĩakwa njĩtagwo rĩa Gathoni na ũcio ũragĩtwo Boniface nĩ mwanake wakwa no nĩ agĩthiarire. Hallelujah. Rĩu kwaria ũhoro wa mũthuri ũyũ. Mũthuri ũyũ niĩ ndĩmũĩ matukũ o marĩa ngĩrĩ namo. Tondũ mũthuri ũyũ ndĩmũĩ ndamũkorire ndoimire na kũrĩa Nyahururu ngĩmũkora kũrĩa Burĩria handũ twetaga Gĩoto.
Hallelujah. Amen. Hau niho ndamukorire na andu ake. Nitimuwe ta uria tuturanitie nake kanitha-ini. Rwimbo ruria tuinire turi atumia haha. Rwimbo ru ndari atigana thutha. Ati akongania aria ega na aria anakura. Hallelujah. Leo ndiye kana we mukure we. Hallelujah. Nindakena tondu muthuri uyu Elijah Wili athie akihingiagia mihitwa yake. Toria ndimwire ndikuona muthuri utite. Hallelujah. Amen. Muthuri ori ndigweciria matuko maria ndimwe nyumba-ini ya Ngai ari AS hari mundu uri weciria ta kihunjio-ini giake ri tuturite nake atwiraga ndamuthaitha twendane, ndamuthaitha murorage atumia ndigwa, ndamurage mzee no ni mwana wake. Muthuri ucio oimite all the way from Loitoktok na etagwo Philip Kamau Ngugi, niwe gwenda oke haha nigetha arie ciugo igiri ithatu na ithuĩ tuiganire. No oke haha. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Kwa majina yangu ni Philip Kamau from Loitoktok, na nashindwa nitasemaje kuhusu ndugu yangu Elijah, sababu najua Elijah kwa miaka mingi. Nilijua Elijah nikiwa kijana mdogo sana, na Elijah amekuwa mwalimu wangu sana, na pale nimefika kupenda kanisa hii ya Wakorino, Elijah amekuwa sana ya kufanya niipende. Na Elijah tulijuana naye 1982 alienda Loitoktok kuhubiri, na nikaandamana pamoja na yeye. Unajua Elijah alikuwa mhubiri na akaenda akaniacha huko, nikawa mchungaji huko, na hata sasa mimi nahubiri upande wa Loitoktok. Wakati tulienda Loitoktok, wakati huo unajua kule ni Masaini, na Elijah alihubiri huko sana. Na ukienda huko Elijah anajulikana sana. Vile Elijah anajulikana hapa, unaweza shangaa sana ukienda huko Masaini, utauliza alijulikana huko wakati gani. Sababu mnajua Elijah alikuwa mtu mkarimu sana. Na mnajua kule Masaini, Masai ukitaka mpendane na yeye na muende pamoja na yeye, hebu wewe mpa nyama, mtakuwa marafiki sana. Na Elijah akija huko lazima angeuliza hawa Masai nyama zao ziko wapi. Akawa na marafiki wengi sana. Jambo lile lingine ningetaka kusema ni kuwauliza wachungaji wangu, sababu mwalimu wetu ameenda, hasa vijana, watu wa youth. Mnajua vile Elijah alikuwa anakisimama na youth. Na Elijah hakuwa kijali yeye ni mzee. Alikuwa anaenda youth campus za youth kama ni siku 4 au 5, na anakaa pale mpaka wakati mkutano utakwisha. Sio wazee wengi wanaweza kuvumilia siku 4 5, na hasa pengine ni mashuleni ambaye wazee wengi hawajazoea mazingira kama yale ya watoto wa mashuleni. Lakini Elijah alikuwa akienda huko ili kuwafunza watoto, hasa vijana wasichana, ili waweze kudumu katika hili kanisa na hata kuhudumia, na zaidi ya yote kuwaambia, kuwahimiza wasome. Elijah akijua wewe uko na degree moja, lazima akwambie hiyo haijatosha, lazima upate ya pili na ya tatu. Sio wazee wengi wana hiyo tabia ya kuweka watoto mtisha wa wasome sana. Ni wazee wachache sana. Kwa hivyo nawauliza wachungaji na bishop, tafadhali wakati tunawaita mikutano ya vijana, jooni ili mkiwaambia hawa vijana jambo moja pili, watadumu katika kanisa, na sio kudumu. Kesho wakati utaritaya utawapa hiyo kazi ukiwa na confidence ya kwamba wataendelea na kazi, kwa sababu tayari simewafunza. Kwa hivyo nawaomba ile kazi Elijah amesimama, sababu amesimama na youth sana kuwatayarisha vijana, na wachungaji wengi hapa wakisimama watakwambia hakika Elijah amewamenta mpaka pale wamefika. Kwa hivyo nawaomba tusimame pengo ile ya Elijah ili kanisa ipate kuendelea na injili pia ipate kuendelea. Nina salamu za kutoka Loitoktok, sababu huko amehubiri sana. Kanisa imenituma wakati tulikuwa napanga mambo ya Elijah, na wakaniambia nilete salamu na polepole na pole za jamii ya kanisa la Loitoktok,
sababu juzi walikuwa hapa wakati Elijah alikuwa mgonjwa, bishop pamoja na kanisa walikuwa wamekuja kuwa na maombi ya siku mzima pamoja na Elijah, sababu huko amehubiri sana. Kwa hivyo wamenituma na wako pamoja nanyi, na ninajua ya kwamba Elijah pengo ambaye amewacha hajawacha bure, sababu kuna wengi amewafundisha. Wakati Elijah nilikuja hapa juzi, tumekuwa marafiki sana Elijah, na alikuwa ananiitaga mtoto wake. Nilishangaa sana sababu nimepewa kazi juzi tu kwa mchungaji, na kabla nipewa hiyo kazi Elijah alikuwa amejiandaa, amenitayarisha miezi 3-4, na sikuwa nimemwambia ya kwamba nitapewa kazi, lakini alikuwa amenitayarishia nguo za kufanya kazi, na akampa mzee mmoja hapa. Yule alikuwa mzee huyu, na akaambiwa mzee mama, akaambiwa hizi nguo ukae nazo mpaka utamkabidhi Filipo Balotokto. Na nilishangaa sana sababu sikumwambia nitakuwa kazi, sababu nilikuwa nikimwambia lazima atakuja huko mbele, na nilikuwa naogopa kwa sababu ya hali ya afya yake. Kwa hivyo Elijah alikuwa mtu ambaye ana maono ya habari sana. Sijui Mungu alimwonyesha namna gani akanitayarishia kunipa nguo za kufanya kazi, na sijawahi kumwambia, lakini nashukuru Mungu sababu alikuwa na maono ya habari sana, na ninajua hakika tutafanya kazi. Na sasa nimeteuliwa, sasa mimi ni mchungaji Loitoktok, na ninajua tutafanya kazi na familia ya Elijah. Najua tutasimama pamoja nanyi. Mungu awabariki sana. Asanteni. Amen. Mutungatari kuma Loitoktok na rethie Loitoktok o umuthi tiga andu a Busia, koguo muhurire iruhirwe. Mwari ucio ungi on behalf ya kanitha ninie na ni ngatho turacokia twi kanitha ni tondu wa family ya mzee Elijah, tondu ithuĩ tũrĩ andũ a kanitha ni tukoretwo tugiuka kwa mzee abruptly. Turakoragwo o mundu eciria guka goka tũrĩerĩkana atatũ ka mundu e wiki, na nĩ ngwenda kũmwĩra atĩ family ya Elijah nĩ koretwo igĩte mũthee Elijah na ũtheru o ũrĩa akoretwo arĩ naguo. Nĩ mũĩ Elijah ona angĩrakorire maratathi gwaku nja arakũnegenagia na gakũria ũyũ nĩ mũikarĩre wa mũndũ mũthemba ũrĩkũ, na we akamongania mothe na agakia mwaki haku nja agacina. Andũ arĩa manahĩtia magaikara he ithe wa Wango, mũndũ ena thogithi ndarũku, ithe wa Wango ndararĩ ciarĩ bathi atĩ agakwĩra rũciũ, arakwĩraga thogithi kwĩna cia 30 na akorwo ndũrĩ nĩ egũkũhe. Koguo aroigaga ũmenyerere gũthiĩ ona nyũmba ya Ngai na thogithi ĩkũnunga. Ũguo family ĩno ya Elijah Mwangi ta kanitha, ya Elijah Wili ta kanitha, nĩ tũramũcokeria ngatho mũno, na ndĩrari ũguo tondũ niĩ nĩ mũranjĩtĩkĩrĩtie na nĩ ndĩratonyaga nginya bedroom ya mũthe, na kinya ngwĩciria mũthenya mũthuri wa mũico wa kanitha kũhoera mũthe nĩ niĩ, tondũ ngwĩciria twarĩ nani na mũndũ gwĩtwo Isaac, nĩ tũragĩkoragwo maingĩ mũno na Stephen. No mũthenya wa mũico ũrĩa mũthe aririe na akiuga Jacobo uka ũhoere, kwarĩ mũthenya ũcio, na ngwĩciria gũtirĩ mũndũ ũngĩ mekuo na nĩ marekagĩrĩria aciari na aya matinanoga mũthenya ũrona ũmwe. Mwathani aromarathima, Ngai arogocwo. Rĩu kwa ihinda-inĩ rĩrĩ ndĩrenda athuri othe arĩa metagwo pastors a Korinũ moka haha no ndĩreka ũguo nĩ tondũ wa niaba ya mbica, na mwĩke narua mũno, na mũthuri ũrĩa ũkũgeithania on behalf yanyu ithe ti inyuĩ mũthurire. Paulo anyaga kadari mundu warĩtie ngumugaria thĩinĩ wa Mwathani Jesũ. Mũrĩega rĩngĩ na gatatũ Mwathani no ũgocwo. Nairobi nĩ ũndũ wa wĩra na ũhoro wa ũtungata ndungataga kũrĩa Kikuyu kana ũrĩa wĩ kuo.
Ngũgũcanga nĩ tondũ wa kũnjĩtĩkĩria na nĩ gũkorwo ndĩ ũmwe wa kumagaria awa. Nguga kanitha ĩhoere nĩguo ngĩone mũndũ wa kũndeithia wĩra ũcio. Mwathani amũrathime. Kũhũrĩra irũhĩ. Baba ũcio nĩ ũhoro wa ma nĩ makoretwo marĩ kĩhoero twĩtaga kĩa rũgongo Gacura marĩ atungati, ti kuga atĩ mararĩ werĩte twara, nĩ atungati erĩ no kanitha gũkĩrĩ na andũ angĩ. Mwathani arogocwo, mũhũrĩre irũhĩ rwega. Bishops aitũ moka haha ũguo mekuoera andũ moko ũguo na inyuĩ mũmoere moko, tũcoke tũgeithio nĩ bishop witũ kuma Nairobi wĩtagwo Stefano Jeff haha ũguo, koguo mamũrũgamĩrĩire ageithanie. Mwathani arogocwo. Ndamwĩhoya bishops mwĩtĩkĩre mũke haha ũguo, mũrũgame oro haha ta athuri acio mauma haha, mũnjĩtĩkĩre. Karibuni. Ngai yothe thĩinĩ wa Mwathani. Rĩngĩ matatũ mũrĩega ndetwo Stefano njĩtagwo Stefano na macaria wa Mwangi witũ ndĩ wa matũra maingĩ witũ nĩ Gĩthũngũri. Ũthuri ũyũ nĩ mũrata wakwa wa tene na nĩ wa gwitũ atanoka Nyaikuru na no tũratũonanaga agĩthiĩ kuona andũ ao. Ngume njikaraga Nairobi, kanitha witũ wĩ kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Huruma, na rĩrĩa ndĩrakĩiguire ithe wa wakwa nĩ mũhurũku. Ona niĩ ndiamũmenyire tene, ndamũmenyire kĩndũ 1969 nĩguo twamenyanire wega. Rĩrĩa kanitha karĩ na harĩa Kanyeki. Rĩu ithe wa wakwa tũtũrĩte tũrĩ wega na nĩndĩratũrĩte ndĩmwendete, rĩu ndikuga ndĩmwendete tondũ ngiuga ũguo no nĩndĩratũrĩte ndĩmwendete. Kĩu nĩkĩo Ngai kũrũkĩra. Nĩ ũndũ ũcio kumĩra Nairobi tũrĩ acerere nĩ ũndũ wa maũndũ manana na no ngenire nĩ gũkora gĩathĩ gĩkĩ gĩtathirĩte. Arĩa tũkire nao ũmera ona twakora mathiĩte no tũgũkinya tũcoke tondũ ũguo nĩguo kwagĩrĩire. Rĩu kaba gũcererwo gũkĩra gũtĩra. Rĩu nĩ ũndũ ũcio ndamwĩra marĩtwa na ndikwendwo introduce andũ angĩ. Tuikare hivi. Mwathani arogocwo. Yes. Niĩ ndirĩ bishop, no ndĩ bishop mtarajiwa. Tondũ mũtongoria wakwa ũrĩa ũrarĩ bishop witũ Nairobi na nĩ ũrarĩ bishop wa kanitha witũ wothe gũkũ Nairobi Naikuru na kũrĩa kũngĩ nĩ arahurũkire. Rĩu aikarĩte ũguo ihinda rĩrĩ nĩ kũmũrĩrĩra tũgwĩthikĩra thikũ 30 iria igathira mweri 20 mweri ũyũ nĩgetha tũkĩmenya ũrĩa kanitha ũgũikara. Ingiuga kuga ũguo andũ mothe Stefano waneneire baba wanjĩrire ya rũndũ ndĩregaga rwego. Mwathani arogocwo. Rekei to appreciate bishops aitũ. Mwathani arogocwo. Ndiũĩ kũnegena mũno ta wa ndaro no nyenjaga kahora tu ũguo no nĩ gĩgũgĩthira. Mwathani arogocwo. Ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ritũ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai, na ihinda ritũ rĩa kũigua kiugo kĩa Ngai mũhunjia witũ nĩ ũĩ atĩ ndirĩ kuma rĩrĩa ndatuire gũkũgaĩra ndirĩ ndagũthimĩra thaa thitima. Ũmũthĩ ndahoya 20 to 25 minutes twĩtĩkĩre atĩ nĩ tũgũkorwo tũhe kiugo kĩa Ngai. Ngai nĩ agũgũteithia na nĩ ngwĩrirĩria Samson Ndung'u wa Karuru tondũ tũtigũkĩra kũina, tũtikũina rwĩmbo atĩ rũgakĩria mũhunjia ũrĩa tũmenyerete. Ihinda ritũ rĩa rĩhana rĩtiratwĩtĩkĩria. Tũkũrio pastor wa kuma Nyahururu Samson Ndung'u wa Karuru nĩwe ũkũhoera mũhunjia, na mũhunjia arĩkia rĩ nĩ tũgũcoka twĩte nĩ gegũkinyia rũrigi hau
Odaiku munegaka. Nitugucoka twitikirie Master of Ceremony. Hallelujah. Hallelujah. Niere nĩ kũrĩ andũ menire MC witũ ahe kanitha iria ciuma gũkũ. Nĩkĩo ithuĩ tũtirĩ akarĩ ona Kenyũ. Tũheaga atungatĩri aitũ othe arĩa mekuo a kanitha. Atungatĩri kanitha ciothe nĩ tũkoragwo na ona nĩ tũmetaga haha ũguo tũkorwo tũgĩtungatĩra hamwe nao. Rĩrĩa kũheanirwo ũguo ndagĩciria thirĩ wothe nĩ wĩkire atĩa? Nĩ ũrĩkire na mũrĩ aira ũguo stili. Koguo nĩ ngwenda kũria atĩrĩrĩ, kanitha icio ciĩrirwo ciũke hana ciaina rĩ, atungatĩri ao ũrĩa wĩ gũkũ ta nĩ marũgame. Ona kana wĩ mũtungatĩri wa ciana wa mwana ũmwe wa mũciĩ ũyũ na ndũnagĩa na ihinda, please no nyende mũke haha ona inyuĩ. Mũtungatĩri wothe ona ũtarĩ mũkũrinũ ũrĩa wĩ gũkũ etĩkĩre gũka. No ihinda rĩrĩ ona ndikuga mũndũ ũtũmirwo arũgamĩrĩre. Ndoiga mũtungatĩri kana bishop wĩ gũkũ kana ũrĩa wĩtagwo akorwo wĩ archbishop akorwo wĩ reverend, ngũhoya inyuothe mũke haha. Na nĩ mwaigua ũrĩa ndoiga atĩ gũtirĩ na mahinda maingĩ. Gũtirĩ na mahinda maingĩ. Ona inyuĩ mũnjĩtĩkĩre nĩ muona ũrĩa ndarenga atongoria akwa. Itĩkĩra ikwara karaini oro haha ũguo. Ndĩciririe atĩ mũrĩkĩirie haha. Arairaini ĩmwe nĩ ũndũ wa mbica ĩrĩa nĩgetha mũgakĩoneka atĩ nĩ muokĩte. Twĩna archbishop haha. Twĩna archbishop haha harĩa athuri aya. Thiathiai kuhanĩrĩria aitu. Twĩna archbishop haha. Okay, hatirĩ. Twĩna bishop haha. Bas, rekei arie on behalf of them. Sanitize the microphone. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Nĩ gĩkeno tũnyitanĩire ũhoro ũcio wa kumagaria ndungata ya Ngai ĩyo. Nĩ mũrũ wa baba na nĩ anderete mũno. Ndĩtagwo Bishop George Kung'u wa Mũdati. Amen. Na rĩu kwa nĩamba ya atungatĩri acio no njuge Ngai atũrathime. Igongona rĩa ũmũthĩ nĩ igongona rĩrathimĩtwo tondũ makanitha mothe nĩ mainire. Ningĩ nĩ mwatwĩtĩkĩria atungatĩri tũrũgame haha. Jehova Ngai igũrũ nĩ arona. Ona gũcoka kwa Mwathani witũ kũngĩkorwo no gũkuhĩrĩrio o indo ta rĩu rĩ, tũgũcemania igũrũ. Ngai witũ amũrathime, Ngai witũ amũitĩrĩrie na mũhake maguta make. Ngai witũ amwende. Amen. Atungatĩri acio ĩtĩkĩrai kũmahũrĩra rũhĩ rwega. Thengiũ tondũ ithe wa Ndaro nĩ tũngĩahĩtia tondũ ngumire thutha atĩ nĩ ũrũgamirie makanitha. No ihinda rĩa atungatĩri aya nĩ mekũhete ndagĩtua atĩ ũhoro nĩ wathirĩra hau. Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Hallelujah. Na ithe mũtiugire nĩ celebration. Celebration, amen ya celebration yugagwo ũguo mũrauga. Hallelujah. Hallelujah. Rekei tũhoithio nĩ mũthuri wĩtagwo Samson Ndung'u wa Karũrũ nĩgetha mũtungatĩri ũrĩa ũgũtũhe kiugo kĩa Ngai oke. Rekei ndĩmũgeithie inyuothe mũrĩega. Mũrĩega rĩngĩ. Kamũira ngũhoya nĩ ngwenda gũkwĩra kiugo kĩmwe. Ũmenye nĩ ũrĩkoma ithandũkũ rĩrĩkũ. Kũrĩ mũthenya ũrĩkoma wage gwĩka atĩa.
gukira iro cio ngi ni uri komana ndwite atia aikare wi hariirie na kondu kwenda kwa gukoma ithanduku riri wainuka ndugathi gukoma raro rugamite tondu wahota gukoma wage gukira riu koguo korwo wi hariirie ni uri komana ndwite atia na kondu kwenda gwika uguo wainuka raro rugamite ndwakome wage gukira tondu muthee uyu ni murutani uyu anjiraga atiri tutigũikara ũnene ũtongoria-inĩ ta ngũha ithe mũndũ ũcio ti mũũgĩ atĩ wathi wakũra wendaga ki wendaga ũngĩ na angĩ maregagĩra ki ũnene-inĩ kana ũrĩ mũnene kana ũrĩ bicobu kana ũrĩ ũ atwĩraga ũtige gũikara ũnene-inĩ ta ki nĩguo anja wa karũrũ ndũgaikare ũnene-inĩ ta ngũha ta rĩu mapasita-inĩ magĩkorwo ho nĩ ũndũ nĩ kũrera tondũ ndũngĩtiga mwana atĩ ũmũtiganĩrie no ndingiuanĩrie mũnene tondũ ndirĩ ngũha Ngai amũrathime rekei tũhoe nĩgetha twĩrwo macio mangĩ ndetana igũrũ kwĩ Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ tũrathimwo nĩ Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ Ngai twĩ haha twetereire tũkĩhoera mũhunjia ũrĩa ũgũtwĩra ndakũhoya atĩrĩ ũmwĩre ũrĩa agũtwĩra na ithuĩ tũkwĩrwo ndakũhingũre ngoro citũ nĩgetha na ithuĩ tũthikĩrĩrie ũrĩa tũkwĩrwo maũndũ macio mothe Ngai nĩ twakũhoya ũtũtongorie na ũtũmenyerere o tugiumĩte kwĩ Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ tũtongorio nĩ Ngai na roho na Jesũ Kristo mũkũri witũ amen. Nĩtũkwarĩtie hanini koiga excuse me kidogo nĩtũkwarĩtie atĩrĩrĩ atĩ mũhunjia oka haha ũguo nĩtũgũkorwo o haha twambe tũrenge nĩgetha MC witũ nĩgetha atwĩre mũndũ arũngie. Bwana asifiwe. Haleluya. Maandũ amwe maranemera rĩu na ndiathanĩte mũno. Ngeithia wega. Bwana asifiwe. Mkono Bwana wetu asifiwe. Amen. Bwana awabariki sana, kaeni chini. Tukare hivi. Marĩtwa makwa njĩtagwo Johana Mwangi wa Kamau. Basi majina yake ni vile ambavyo ametaja. Na nĩnyendete Jesu nĩ tondũ wa kũhonokia. Nampenda Bwana kwa sababu ya wokovu wake. Ona kũnjiguĩra tha. Hata kwa sababu ya rehema zake. Agĩtũma ndĩmũmenye. Akanifanya nikaweza kumjua. Nĩngwenda mũtumia wakwa. Ningependa kupatia nafasi mke wangu. Okĩre ageithanie. Ili kwamba akasimame akasalimia kanisa. Bwana wetu asifiwe. Amen. Amen. Nĩngũcokeria Jesu ngatho. Basi nashukuru Bwana Yesu nĩ tondũ wa kũnyenda kwa sababu ya mapenzi yake na kũnjĩtĩkĩria gũkorwo gĩtĩo-inĩ gĩkĩ kĩa baba witũ kĩa mũico na kunifanya niwe katika heshima hizi za baba yetu mara ya mwisho, tondũ ũyũ nĩ baba witũ, kwa sababu huyu ni baba yetu, atũrerete kĩroho, yeye ametulea kiroho na nĩ mũtongoria witũ, na yeye ni kiongozi wetu. Ũndũ ũmwe andũ aingĩ matoĩ, jambo ambao watu wengi hawana ufahamu wake, mũthuri ũyũ ahunjĩirio nĩ my father, kwamba mzee huyu alihubiriwa na baba yangu mwaka wa 1959, mwaka ambao umeweza kutajika, na mendugu muno, na wao ni marafiki wa dhati. Ndĩrastruggle muno kũmwĩra, basi niliweza kuvumilia kumfahamisha habari hii, no ndĩramwĩrire, lakini ilibidi niweza kumfahamisha, na andũ manarabirambi, na basi akalituma na zile rambirambi, amũkĩrai family, ni vyema kama familia mkapokea zile rambirambi. Ndangĩhota gũka, yeye hawezi kufika mahali hapa, tondũ mĩaka yake onayo no ĩragĩthiĩ, kwa sababu miaka yake pia yaweza kusonga. Nĩngwenda tũigue kiugo kĩa Ngai, ningependa tuweze kusikia neno la Bwana, na tondũ wa mahinda ũrĩa mahana, kwa sababu ya vile nyakati zilivyo.
guthoma icigo nini. Basi nitasoma sehemu chache sana. Na ngwire ndirathoma uhoro wa mutumia Msamaria. Na niweza kukufahamisha nasoma kuhusu mama Msamaria. Uria waheirwo mai ni Jesu. Ambaye alipatiwa maji naye Yesu. Mai maria matumire age gucoka kunyota ringi. Maji ambayo ilifanya kiu yake iweze kuisha kamwe. Ndirari uguo tondu. Na nena hivyo kwa sababu twe matuko-ini ma nyota muingi. Tuko katika nyakati ambayo kuna kiu kingi. Na andu ni marathinika muno ni nyota. Na watu wako na taabu nyingi kwa sababu ya ile kiu. Ona kuhuta. Hadi wakati wa kukosa chakula. Na ni marorura muno. Na watu wanaweza kuondoka na kutembea sana. Ona uria kwarathitwo ni munabii. Hata vile ambavyo ilitabiriwa na manabii. Ataitonga ona kwanza matajiri pamoja na wafalme magathiaga kwamba watatembea umbali magitogoga wakiweza kuanguka kwa sababu ya kiu, magienda undu ungimanyotora, wakitafuta jambo la kumaliza kiu. No mathiko-ini maya ma baba witu Elijah, lakini katika mazishi haya baba yetu Elijah, niturenda kwaria uhoro wa Jesu, ningependa kunena kuhusu Yesu uyo nyotoraga mundu, Yesu ambaye anamaliza kiu akaga kunyota ringi, na yeye hapati kiu kamwe. Bwana asifiwe. Ndani ya gosho na tumpigie Yesu makofi. Nitohorea Yesu makofi. Nikuthoma ciugo ici. Basi nitasoma maneno haya. Ciugo iria Jesu erire mutumia. Basi maneno ambayo Yesu alimfahamisha mwanamke. Macamania nake githima-ini, walipopatana naye katika ile chemchemi. Ungithoma thiini wa Johana 4, ukisoma katika Yohana 4 muhari wa 14, basi mstari wake wa 14, kiugo kia Ngai kiratwira atiriri, neno la Bwana latufahamisha ici ni ciugo cia Jesu. Basi maneno haya ni maneno yake Yesu. No uria wothe urinyuaga mai maria ngumuhe, na kwamba yeyote ambaye atakunywa maji ambayo mimi nitampa, ndari hingo akanyota ringi, hakuna wakati atapata kiu kamwe. Mai maria ngumuhe, basi maji ambayo nitampa mekuhana ta githima thiini wake, itafanyika kama bubujiko la maji, kiria kiriumaga mai itabubujika maji maria maturagia mundu muoyo, maji ambayo itafanya mtu abaye muoyo wa tene na tene. Mwathani arogocwo. Bwana yetu asifiwe. Kwenda mathina matuko maria turatura, basi kuna shida katika nyakati ambazo tunaendelea kuishi, tondu kiugo kia Ngai ungigithoma thiini wa ibuku riri ria Johana, sababu neno la Bwana ukisoma katika maandiko yake Yohana, na wendo wa Jesu ni ungenagia muno, na upendo wake Yesu ni wa maajabu, tondu Jesu, kwa sababu Yesu ungithoma kuri mite nigetha macamania na mutumia, basi ukisoma mahali ambapo alitoka ili kwamba wakapatana na mwanamke, tondu njitikitie gucamania kwa Jesu na mutumia uyu gutiari mutino, kwa sababu naamini kwamba mapatano yake Yesu na mwanamke huyu haikuwa ni ajali. Kuma Judea, kutoka upande wa Judea guka githima-ini giki, kufika katika chemchemi hizi ni mailo 42, basi ni umbali wa mailo 42 na 24 42 miles, 42 miles. Thank you very much. Maili. Jesus traveled 42 miles. Basi yakabiri in 42 miles just to meet this wicked woman. Ili kwamba akapatana na mwanamke huyo ambaye ni dhaifu and change her life. Na akaweza kubadilisha maisha yake. Yesu ule turario horo wake. Yesu ambaye tunanena kumhusu. Nitirona ithe wa wangu ni aragaite roho wa Jesu. Basi naona baba wangu aliweza kupata roho wake. Yesu guthie mailo na igere kuma Judea. But for Jesus to travel 42 miles. Okay, asamania na mutumia mutharia. Ili kwamba akaweza kupatana na mama kahaba. Mutumia mwaganu. Mama ambaye hakuwa kamilifu. Mutumia wiritwa rioru. Mama ambaye alikuwa na jina ambalo ni mbaya. Mutumia mutakienda kuonwa nake. Mama ambaye haungependa kuonekana naye. Wadaroge thoma arutwo uria mama kile mona Jesu na mutumia. Basi ukisoma vile wanafunzi wake walistaajabu baada ya kumuona na ile mama. Unaweza ona kwamba huyu mama hakuwa kamilifu na muno kule arume, na hasa katika upande wa wanaume. Walishangaa kumuona na huyu mama. Ni mama kila mmoja kumuona katikati kama na mtumio huyo. Ni moli nini ki Yesu aleka na mtumio. Na basi wakauliza nini Mungu Yesu anafanya na mwanamke huyu? Not Yesu. Lakini Yesu agite mailo icio ciothe. Aliweza kuabili umbali ule kugera njira yari na thina muno. Kupitia njia ambayo ilikuwa ni njia ngumu sana. Yairima na riwa inene.
Kupanda na kulikuwa na jua kubwa. Asamania na mutumio. Ili kwamba aweze kupatana na mama huyo. Neke. Kwa sababu gani? Amuhe mae. Ili kwamba mpatia maji. Maria heanaga. Maji ambayo Yesu huwapa watu. Akaga gushoka kunyota ri. Basi ukipa maji yale hautapata kiu kamwe. Mutumio huyo amwelili aterere. Basi mama huyo akamwambia. Na kama mutumio huyo akimwera aterere. Naye mama huyo akasema. Muthuri huyo. Mwanaume huyo. Hemae masio. Dikana soke kunyota. Nipe maji haya ili kwamba nisipate kiu tena. Ona digasoke guka haha gutaha. Hata kwamba nisikuja mahali hapa tena kuchota maji tena. Mutumio huyo agiyetona maundu meri. Basi mama huyo alisumbuliwa na mambo mawili. Guthie kuna ni akanyotoke. Kwenda mbali ili kwamba kiu yake ikaisha. Na kunywa kindu gitange munyota. Na kunywa kitu ambacho hakingeweza kumpatia kutosheleka kwa maji. Ucio niguo thina uria twina. Basi hiyo ndio shida ambayo iko miongoni mwetu. Hiyo ndio shida ambayo tuko nayo. Hiyo ndio dhina la tuinago. Kutembea mbali sana. Ukikora yumono na kutafuta maji ambayo haiwezi katoa kiu. Na kundiego kosi kwa mai mataka kunyotora. Na hebu nikwambie mzee. Na niwewe kwenda maburi huyo. Unless Jesus satisfies your life. Ni vizuri Yesu ingawa ni Yesu aweze kustoshelesha maisha yako. Kama sio Yesu, basi kama toko ti Yesu, kiu yako haitakutoka. Hati hedu nyota wako gagodhia. Huyu mwanamke alijua kwa asili. Mutumio ni amenyatona kuma mudhigi. Haya maji. Ate mae maya. Amekuwa akichota. Ni akora tu akitaha mae mashio. Amekuwa akikuja hapa. Ni akora tu akukage ni mainekeo. Lakini kulikuwa na vacuum ndani yake. Chanoni kwa na mwanya dhini wa mutolea wake. Alikuwa na shida. Ni alina madhena. Alikuwa akijisumbua na kutoa gharama. Akinunua maji ambayo haiwezi kumtosheleza. Sasa namwambia Yesu. Mzee. Nimesikia uko na maji. Nipe hiyo maji. Nisiwe na kuja hapa kila siku kuchota. Nigala tikaro kaigo ni maine hende shio da gota hamai maya. Yesu akimwera. Basi Yesu akamfahamisha. Ndiogeta muthuri gwo muke nake ha. Nenda basi leta bwana yako muje naye hapa. Na kamutumia huyo agecokia atere. Naye mama mwanamke yule akarudisha na kusema. Yetire na muthuri. Mimi sina I do not have my husband. Na Yesu akimwera atere. Na Yesu akamfahamisha. Waiga wega. Umesema vyema. Atotole na muthuri. Kwamba hauna mume. Wanagea na athuri 5. Umepata wanaume 5. Na leo muthuri ule awe nake ti muthuri gwo. Na kwa wakati huu mwanaume ambaye uko naye si. Ni wakijira ma. Umeniambia ukweli kabisa. Atotole na muthuri. Kwamba hauna bwana. Mutumia huyo. Mama huyu. Atorokaga githima-ini giki. Aliishi kuja katika chemichemi zile. Nongera. Wapi? Yesu akimurongera amenya nuru urakuhoya. Yesu basi akamwambia kwamba ukijua ni nani ambaye anakuomba maji haya. Ya muhoya. Wewe pekee yako. Ikunda ya mbere. Basi kunywa mara ya kwanza. Wanagea na athuri 5. Umepata waume 5. Ona wina githima kia Jacob. Hata baada ya kupata chembe ya Yakobo. Wanagea athuri 5. Umepata wanaume 5. Ona thogu ali Jacob. Hata baba yako Yakobo. Mwathani atuteithie muno. Bwana yetu atusaidie sana. Niturenguguma muno. Basi tunajisukuma sana na maundu matanginyota. Na mambo ambayo hawezi kutumalizia ile kiu. Nurutite mbia nyingi muno. Umetoa pesa nyingi sana. Maundu matangikunyota. Na mambo ambayo hataki kumalizia kiu. Nihubirite muturire waku mwingi muno. Basi umetumia maisha yako kwa umbali mrefu sana. Ukaima dini ino. Basi unatoka katika dini hile. Ugathiiria. Ukaelekea upande mwingine. Wataniro weno. Unatoka ushirika huo. Ugathiiria. Ukaelekea ushirika mwingine. Ugicaria kunyotoka. Basi ukitafuta kumaliziwa ile kiu. Ugicaria handu. Ukitafuta mahali. Ugathie uigue atiri. Nenda usikie kwamba ni mathina Ngai. Kwamba mahali hapa niko na Mungu. Ni mothiaga na kihoto. Najua huo unaenenda ukisimama kwa haki. Tondu wina nyota. Kwa sababu na uko na ile kiu. Na gutiri kindu kirito ta nyota. Hakuna kitu
hatufahamiki kama tutanginyotoka sababu kama utapata tugetika gucaria mai utaacha kama kutafuta maji uhano mutumia uyu basi wewe ni kama mwanamke huyu no utanathie kungithikiriria kama kabla uende mahali pengine nisikize kwina umwe kuna mmoja na niwe githima kiria kiama basi unichemichemi ya kweli na nowe ungikunyotora yeye ndiye atatumalizia kiu. Bwana asifiwe sana. Bwana ndiye akumia muno. Nowe tu ungikunyotora yeye pekee atakumalizia kiu. Etagwo Jesu. Kwa jina yeye ni Yesu. Etagwo Jesu. Yeye jina ni Yesu. Etagwo Jesu. Yeye anaitwa Yesu Kristo mwana wa Ngai. Kristo mwana wa Mungu. Oka ngoro-ini yaku akiingia katika moyo wako ugugia na kihuruko kuna basi utapata pumziko kabisa. Ni ugutiga kuhuthira mbeca utatumia pesa tena na kiria gitatanyotorana na jambo lingine ambalo halitamaliza ile kiu. Ni ugutiga kuhuthira hinya waku utatumia nguvu zako na thakame yaku pamoja na damu yako na maundu maria matangikunyotora na mambo ambayo hayatakumalizia kiu. Bwana asifiwe sana. Bwana wetu asifiwe. Akatuthoma mwari wa 21. Wacha tusome mstari wake wa 21. Na ka Jesu akimwira atiri mutumia uyu etikia ngukwira ati hindi ni iroka riria andu matagacoka guthathairia ithe witu kirima-ini giki ona kana Jerusalemu. Inyuĩ a Samaria mutiũĩ nũ mũthathayagia no ithuĩ Ayahudi nĩtũĩ ũrĩa tũthathayagia tondũ ũhonokio ũkoima kũrĩ Ayahudi. Ihinda nĩrĩroka na nĩrĩkinyĩte rĩrĩa andũ makahotithio nĩ hinya wa Roho wa Ngai gũthathaia ithe witũ ta ũrĩa atariĩ amu nĩ ta acio ithe witũ acaragia kumathathaia. Amen. Mutumia ũyũ basi mama huyu erwe na athuri 5 baada ya kuambiwa kwamba ako na waume 5 ndio nake ti wake na kwamba ambaye ako kwa nyumba si wake oigire atiri yeye akakiri na kusema inuyu wamenya maundu basi nani huyu ambaye amejua siri zangu zote akaya gukorwo ni uria twetagirira itafanyika kwamba ni yule ambaye huwa tunamngojea. Akimwira atiri na basi akamwambia Jakubu atigirio igatiri kwamba Yakobo alikariri na kusema kilima-ini giki noguo tungihoera Ngai atuigue kwamba katika milima hii tutaomba na Mungu kutusikiza. No ririkane ena urutani wa Jakubu ena athuri aigana na kumbuka katika akiwa katika mafunzo yale ako na wanaume 5. Jesu akimwira basi Yesu akamfahamisha ni wega ni vyema ni guturia urutani wa Jakubu kwa sababu ya kudumisha mafunzo yake Yakobo no kuri undu ungi uto lakini kuna jambo hauna ufahamu wake ati ihinda niriroka kama wakati utafika na no itaikirio na ni kama imefika andu aria mahoyaga Ngai na wale ambao wanamwabudu Mungu kwa kweli mamuhoyage na ma muombe kwa haki na roho mutheru kwamba Roho Mtakatifu atari thiini wako kama yuko ndani yako Ngai ucio caragia atari thiini wako basi Mungu ambaye unamtafuta kama hayuko ndani yako ndukona kihuruko hautapata pumziko ona kuu uri hata mahali ambapo ulipo no ukuma basi utatoka. Andu aria magite kihuruko na ma ambao wamepata pumziko kweli ni aria mamukirite Roho wale wamekubali Roho wa Mungu ni aria mamukirite Mwathani wale ambao wamekubali Bwana Yesu. Nituracokeria Ngai ngatho muthenya wa umuthi. Nashukuru Bwana Yesu kwa siku ya leo tondu andu hawana Mungu matire wendo wa Ngai wale hawana upendo wa Yesu oigire nĩ ngoro-inĩ gũgatharũka irima nĩ ngoro-inĩ ni katika moyo wako na reke ngwĩre wacha nikwambie gũtirĩ mĩgũnda ĩngĩkũnyotora hakuna mashamba yataweza kumalizia kiu gũtirĩ mbeca hakuna pesa ingĩkũnyotora ambazo zitakumalizia kiu angĩkorwo na ma kama kwa hakika maandũ arĩa menacio no maraiya arĩa angĩ watu ambao wako na zile pesa wanaendelea kunyang'anya ambao hawana gũtakĩrĩ mũici mũkĩĩgu thaa ici hakuna mwizi ambaye ni mjinga okorwo wĩhana wĩ cukuru thoma nginya ũkinye university basi kama uko hapa endelea na elimu yako hadi ufike chuo kikuu gũtirĩ mũndũ wa tu rĩu ũngĩiya hakuna mtu wa darasa la pili ambaye atakaporomoka all protocols observed yeye anasema maneno yale
Gukaga nyumba tauni. Na basi nyumba tauni inapotea. Makiko watu wale mena sio no maraya. Basi kama kweli watu ambao wako nazo wanaendelea kuiba. Gutire kitu kana utu ungegea naguo ukonyota. Hakuna jambo ama kitu kitafanya umaliziwe ile kiu yako. Makiko neti cia yoro goko na to no maratharania. Basi kama watu kila kitu iko na bado watu wanaendelea na ile hali ya kuzinzi. Gutire ungai ungethota kuone mundu onyotore mundu. Hakuna uungu ambao utatengenezwa na mwanadamu umalize kiu ya mwanadamu. Yesu araiga atiriri. Yesu basi nakusema, mae maria ngakuhe, maji ambayo nitakupa, tugacoka kunyota ri. Hautapata kiu kamwe. Na tugacoka githima-ini giki. Na hautarudi katika chemichemi hizi. Kenya kurerwo ati 85% ni Akristiano. Basi 88% katika nchi yetu ya Kenya ni Wakristo. Na tutirenda Akristiano. Lakini sasa tutaki wale Wakristiano. Turenda hoi Ngai nama. Tunataka watu ambao wanaomba Mungu kwa haki na kweli. Tondu kwina 85% niguo corruption ye iguru muno. Basi kuwa na ile 88% corruption bado inaendelea juu. 85% Christians. 85% Christians. Noguo nyumba iracino. Basi nyumba zinaendelea kuteketezwa. Gukenania arame kunywa mai ma Yesu. Basi furaha ni wale ambao watakunywa maji kutoka kwa Yesu. Ndio tondu wa Yesu. Nipungie mkono kwa sababu ya Yesu. Tarora one ginya gitonga, ginya muthini na ciana. Tagotoga maratuguga nundu wa ngoro kuta. Mai maria mothe tunyuaga na ikombe. Basi maji yote ambayo tunakunywa kutumia vikombe mathiaga nda. Huelekea na kufika mwisho wake tumboni. No kila kinginyotora ngoro ya mundu. Lakini jambo ambalo litamaliza kiu katika moyo wa mtu. No Yesu Kristo mwana wake. Yesu Kristo mwana wa Mungu. Familia awa. Basi familia yake mzee. Mwenda tutikana iwe mukirwa. Basi kama hamtaki tusikie mkipigana. Mwenda tutikana ni amwanyu mumaigatete. Basi kama mnataka tusione mfukuza wengine. Tikira ikunywa maji githima-ini giki. Ni vizuri kunywa maji kutoka kwake Yesu. Gikunyotora. Itaweza kuwamalizia kiu. Gutire kindu uliona gatakifata. Hautaona kitu kingine ambacho ni cha dhamana. Paulo ule muhunjia. Basi Paulo yule ambaye ni mhubiri. Atanamukira roho wa Ngai. Hakupata ile roho wa Mungu. Ari muragani. Yeye alikuwa muuaji. Ari mundu we ngumo muno. Yeye alikuwa ni mtu mwenye sifa tele. No igaga atiriri. Lakini yeye husema, ndiategereire mwathani. Wakati ambapo nilipata Mungu. Maundu macio mothe. Mambo haya mengine. Ndamatuire maragara. Niliweza kuyafanya mambo ya kale. Bwana asifiwe sana. Bwana ni agocwo muno. Itikirai twamukire Yesu. Vyema tukakubali kumkubali Yesu. Na Yesu. Na Yesu. Uria wama. Yesu ambaye ni wa kweli. Ndari na ngurubu ona imwe. Yeye hana kikundi ama ushirika wowote. Eretwo atiriri. Imesemekana kwamba ario ngoro-ini yaku. Ako katika moyo wako. Ario kanua-ini gaku. Ako katika kinywa chako. Ona ndukuria no gutugirira. Basi hata utauliza nani atatuletea. Na tondu andu mararega Yesu. Na kwa sababu watu wanamkana Yesu. Magathi gukuithio maundu. Wanaenenda kubeba mizigo. Agathi kwenderio cumbi. Wanaenenda kuuziwa chumvi. Agathi kwenderio mai. Wanauziwa maji. Agathi kwenderio maguta. Wanauziwa mafuta. No nitiracokire ndiramenya undu. Lakini nikakuja kugundua. Warega Ngai ndurega ngoma. Warega muoyo ndurega mwaki. Warega gikeno ndurega kieha. Ndiugwiciria ni gukuhe uhoro ungi. Ulidhani mimi nitaendelea na habari nyingine? Nie ndirenda gukwira atiriri. Mimi ningependa kutamatisha kusema haria muturire wakinya. Mahali ambapo maisha yamefika. Mundu tamenyanete na Yesu. Yote yule ambaye hajamgundua kumjua Yesu. Etikira gutua itua o umu. Ni vizuri kaweza kukata kauli yako siku ya leo. Tondu na haha mbere turore. Kwa sababu ambapo tunaelekea. Maheni maria mekuyurio barabara. Ona ndungimenya guthomeri. Sasa hata utafahamu utasoma gani? Na tuke maundu mega. May God bless us and do riu undu uria utigarite. Basi jambo ambalo limesalia. Na ugita mutungatiri. Ni kuita mchungaji. Kana okay. Reke njitikirie mutabania. Wacha niweze kumkubalia kiongozi wa ibada. Ndio twirwo guo ngi. Ili kwamba aweze kuendeleza. Mwathani amurathime na mukema. Wewe. Amen. Haleluya. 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 Nituiguite. Maita nyota nyota no nyota. Nambia na idha
magiririe uria nigetha matigwo na muka nyota ndũngĩninwo nĩ ũnene. Haleluya. Tũtingĩaga kũhũrĩra mũhunjia ũcio rũhĩ. Na ona kũhana ũguo mũhunjia njĩtĩkĩria njũrie no ũkwenda kũnyua maĩ marĩa me muoyo. Maya rĩu gĩthima gĩa thakame kĩrĩ haha, ũngĩhoka rĩtwa rĩa Jesũ o rĩu. No kwĩ mũndũ ũngĩenda kwamũkĩra Jesũ ihinda-inĩ rĩrĩ? Mwathani arogocwo. Mwathani arogocwo. Angĩkorwo inyuothe mũrĩ a Jesũ wĩhũrĩra irũhĩ. Rũgamai brothers. Inyuĩ mwĩ haha. Rũgamai ona gũtuĩka nĩ gũcokia na hana gũcokia na thutha. Ũrĩrai andũ acio rũhĩ. Nĩo athuri arĩa merutĩire gũkorwo makĩruta wĩra ũyũ, athuri a kanitha, koguo nĩo mena wĩra ũcio, koguo no nginya tũkĩama appreciate. Mwathani amũrathime. Thank you. Rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ rekei twĩtĩkĩrie MC witũ oke haha, nĩgetha oka haha agĩtũtwarithie hau hangĩ, na arĩkia ũguo nĩgetha tũcoke tũkĩmenye hau hangĩ ũrĩa tũgũthiĩ. Jacob nĩ arahũrĩria andũ rĩhĩ mũno. Hũrĩrai Jacob makobi mega tondũ. Thank you. Wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno ihinda rĩrĩ. Wa mbere nĩ gwĩta mũcokia wa ngatho Paul, please ũka. Ũrĩa etagwo Mr. Ngoge, andũ angĩ merĩte kũmwĩta Evergreen. Ũngĩthiĩ harĩa Nyambarĩ ũkore supermarket ĩ hau Nyambarĩ ĩtagwo Evergreen. Ũmenye nĩ investment ya mũthuri ũyũ na nĩ wa family ĩno. Na nĩ mũrata wakwa tũmenyanire nake over 20 years ago now. Rĩrĩa ekaga ũhiki na nĩ niĩ ndarĩ official na isimeka. Mwathani arogocwo. Na nĩ mũthuri mwega tondũ kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũtũrĩtie ndũgũ, na ona arĩa ndekeire ũhiki last month angĩ mathire kũna metagwo ũguo. Rĩu we ũkĩrĩ mũndũ wa maajabu. Cokeria andũ aya ngatho nĩgetha ndĩmere ũguo ũngĩ. Thank you mũno MC witũ Mr. Ondalo. Wĩra ndĩ mũkũrinũ ngoro no kĩremba ndikĩtie. Nĩ mũgeithie mũno no hwainĩ wa mũthĩ mũrĩega. Ngai nĩ mwega hĩndĩ ciothe. Akũrinũ haleluya. Haleluya tena. Wa mbere yuge njĩtagwo Paul Kimani wa Ngugi na Bwana Elijah nĩ baba. Maybe Wandaru no korwo hiũ toĩ ndakwĩrire nĩ baba mũnyinyi wa mũtumia wakwa na ta mĩaka 30 nĩguo twamenyanire nake ĩrĩa ndakĩhikirie mũirĩtu ũcio na haha nyinamĩrĩ rugama ũcio na wakwa na ona gũtuĩka kana ona gũkorwo kũhuana ũguo tũrarĩ ndũgũ mũno na ndaigua na mũndũ ũhutĩtio mũno gĩthĩ gĩkuũ gĩake no rĩu nake Ngai ndotagio kĩũria tondũ ithuothe tũrĩ ake. Niĩ wĩra wakwa nĩ mũhũthũ mũno tondũ nderwo njokie ngatho nĩguo tũrĩkĩrĩrie igongona rĩa mũthenya wa ũmũthĩ na ngatho cia mbere tũgũcokeria Mwathani Ngai witũ nĩ ũndũ wa gũtũhe baba mĩaka ĩyo twerwo 95 koretwo we mũthuri wa magegania na gwĩciria ũmwe witũ harĩa arĩ nĩ arahũra mũhũri atĩ ũguo nĩguo kũrĩ. Ngatho icio ingĩ cia kerĩ ciana ciake ndikũmagweta no nĩ marutĩte wĩra mwega tondũ niĩ nĩ ndokaga Naikuru na ngona ũrĩa baba mũmũigĩte na ngaigua gĩkena. Ona mweri wena ndĩrokĩte na ngĩona nĩ mũhinyĩrĩrĩku na twahotire kwaria na baba ndarĩ mũhũtu na ndarĩ na gĩko. Mwamũkĩre ngatho icio Ngai witũ amũrathime na mũhe mĩaka ta ĩyo araire baba. Ngatho icio ingĩ nĩ kanitha
tondu baba ni arakurite akaremwo ni guthie nyumba-ini ya Ngai no mutigainirie ati ni undu wa gukura muramurũgamire nake ya ndagika ya mwisho na hindi ndirokite mweri icio ndokire ngikora muthuri tukaneta Musa Musa wekuo ni wadirikana tukihura mubira nawe na mukurino thengio muno ni muramunyitirire wega na arathire nayo wa mwathani na muhoera toringe mundu egukura na mathina ma mwiri ngimunera mo ni kwihoera no ni muramuhoire nginya nga ndeka mwisho koguo na inyui ito murathime na muhe kiheo kiu na muturie wega-ina wake ngatho icio ingi ni nyingi muno tuhutitie ni atumia aria rakorete guku mucii ndirokite merutaniire muno kuona aria mogoro mucii maheo ya cai na inyui mukira ngatho citu mukira ngatho citu family na ni undu wa wega wanyu kwirutira muno tondu tukuriho murarihagwo tikwandikwo murandikitwo no ni kwirutira muona wira ucio ni wathie wega mbona Karanja uma haha na Karanja nie thigwitu ni mwaigua ni mwena wari muru no ni undu wa ndugu ira marari nayo na bwana Elija turamenyanite na tukagia ndugu na wi mundu wa magegania thero ni family matingiona wa gukwira no ni makwire Ngai witu akurathima mwena mami wanyu family yanyu entirely ni undu wa gutura murugamite nao tondu na mahinda macio marari ho ona baba tari muhinyiriku bamenyanie nawe na ngĩona ndugu yanyu na baba ni ndugu ne koguo na Ngai witu akurathime na kuongerera muno na biacara irutaga nacio irathie na mbere na gutherema ngatho ici ingĩ nĩ gwĩ thirikari kuna serikali ya county government of Nakuru tafadhali kama familia mchukue shukrani zetu sana mmesimama na sisi tangu siku ile mchango na mambo mengine tunasema asante sana naona hii barabara isipokuwa ni nyinyi ingekuwa ngumu sana kupitia lakini yote mkaifanya sababu ya mapenzi ya huyu mzee kwa hivyo tunasema asante sana Mungu pia ambariki sana Carlo ici gitoko thituhutitio kidogo ni neighbors acio maigua tukwiritwo muthuri uyu ndanoka ngamakora meko please ithuĩ twĩ kũraihu na family ĩno nĩ very young family please na mwaigua othe matikaraga gũkũ aingĩ maikaraga kũndũ gũtiganĩte mũcio ũcio mũrorage ũrĩa mũrokaga ta Steven mwana ũrĩa mũnyinyi please mũrorage mũkahoya nake na nĩguo tawa ũrĩa baba arakĩtie ithuĩ ona mbere na gwakana koguo ona inyuĩ andũ a kanitha no tũmũtũme wĩra ta family mũthiĩ ona mbere na gũtũnyitĩrĩra na mahoya na wĩra ũcio icio ingĩ othiĩ ndĩkagĩtie ũguo nĩ atĩ andũ magĩtũhete ngari cia gũthiĩ mocarĩ na gũka gũkũ mũtiunaga tũmũrĩhe kana tũmĩkĩre ngari cianyu maguta Ngai witũ nake amũrathime mũno na muongerere indo nyingĩ twĩna our friends from America I believe you're watching us here live we say thank you very much as a family for your contributions and other support messages of condolences and all that we say God bless you wherever you are and thank you for starting with us as a family God bless you all tucoke tuge utithie turikĩtie ũguo kũrĩ andũ matũrĩithĩtie mũno na mbeca ciao mathiko maya ũguo mũrona mathiko manene na matingĩhotekire ona ciana icia baba ihuana ona ithuĩ twĩho tũtingĩrahotire no nĩ mbeca iria mũratũheire na wendi mũnene tũtineka harambĩ nĩcio itũmĩte igongona rĩrĩa baba rĩtuĩke rĩa kũgĩa maũndũ koguo Ngai witũ ũrĩa wothe ũrautire gĩcunjĩ gĩake Ngai witũ amũrathime mũno na muongerere na nĩguo nawe Ngai witũ mũthenya ũmwe akũririkana onawe ũteithio tuthiĩte ũguo tuge ona andũ a family ona inyuĩ thank you very much nĩ ũndũ wa gũkaga mũrokaga kuona baba mũkerutĩra mũgoka kũmũmĩrĩria
ya fafa atigiro ni mukurigana na watu wale nyokuria mathiko imo tukimuga mutamagaria mukuru baba ne hotiro ni gikukia mito muno na ni gwajiririe gucenjia aicoka kazi yake mwanake wa mwitaga mama tawo wangu ne gwetagwo wangu na kiagitu almost immediately baba ne amakire muno to ni tari ndona muthuri mukuru akirira maithori ndoni mutojono na ngitaga ngimwira ngai witu urikane baba tondu ndona mundu maracokanagia nake hakuhi muno na kende amutiga koguo tuge baba ne akoretwo na macio marumaniririe uguo no nake nundu okoro e mundu very strong believer mundu wa ngai ni ahotete na nginya matuko make macio makiria makuhuruka na marakinya koguo tuge ngai witu amurathime inyuothe mwatina na ithuĩ inyuothe mugukite bakafuria na maratucimbeire ira ithona muona twina hinya tutingihota kuruta wĩra ta ũcio na mutina rĩ ku family ngai witũ na kĩamaririkane na kĩacio harĩa marĩ no mayongorwo mena ithuĩ haha no ngai witũ amarathime na acokio na kũmahe wĩra wa kũruta na nĩguo nao mahote kũrora ciana ciao ona gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mwana wa ndara very much tondũ MC maita nyumbani la kingi pale na mtapewa mrudi mkulie hapa na jambo hilo liko sawa na ona ndore meguthie mucie mathiko tukarege guthie mathiko ici guturi na imewekwa maki vizuri tupandie pale kwa mzee shamba ni pale nyuma kwa hivyo sio mbali tutatoa magari tu nje tuzunguke hivyo tutaenda kuweka magari kule na hata wale wataenda pale pia watapata chakula kwa hivyo niturenda andũ othe marĩ irio icio tondũ nĩ irio nyingĩ na nĩ njega na nĩ tũngĩkĩenda itigagĩtuĩke waste twacokia ngatho mwathani nĩ gũtũhe gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua cirathime rĩtwa-inĩ rĩa Jesũ mwathani witũ yes mwenda mahoya maraihu ma irio makuga atĩa o nginya mũndũ atinde akiuga irugĩtwo na moko ma andũ ta kwĩ mangĩ marugaga Muthuri ucio no acoke muthuri ucio no acokere ngui let us appreciate him rĩu ihinda-inĩ rĩrĩ nĩ ngwenda tũkĩre na igũrũ iothe o mũndũ arũgame na magũrũ make nĩ tũkũina rwĩmbo rũmwe na rũtikũhũrwo ndarama tũkũina ũguo tũrĩ twaina rwĩmbo rũ atumia akũrinũ nĩ ngugĩte mũrũgame ona inyuĩ kũu mũtigĩte mũtungatĩri ũrĩa ũgũkaha ũcio nĩwe ũkũmenya maũndũ ma bamĩrĩ ũrĩa kũhoerwo na maũndũ macio mangĩ no mũndũ gwĩtwo MC ndanatwĩra ũrĩa ngari-inĩ irĩkũ irĩambĩrĩra ũguo kaũndũ ta kau ũguo no rekei tũine rwĩmbo nigetha mũtungatĩri ũrĩa ũrathikana okay Jehova wako mbele yateithirie andũ ithuĩ nĩatũteithagia akuona irio akuona irio tũgĩthiĩ
gaikarai gaitwĩtĩkĩtie. Thank you. Nĩ ngũmũgeithia inyuothe thĩinĩ wa Mwathani mũrĩega. Ngeithiai ũguo tondũ wa Mwathani. Mwathani arogocwo. Mbere nĩ ngũcokia ngatho mũno nĩ tondũ wa Ngai nĩ ũndũ nĩ atwĩtĩkĩrĩtie gũkorwo kwĩna rĩera rĩega na agetĩkĩria mũthuri ũyũ arutĩrwo wĩra gũtarĩ na mathĩna, nĩ tondũ ũyũ nĩ ũmwe wa arĩa metagwo njamba. Kanitha-inĩ ũyũ nĩ tũinaga rwĩmbo rugaga atĩ njamba icio ciothe ciakuire irũmbĩtie ũthingu naki na ũhoro wa ma. Ũhoro ũrĩa mũritũ mũno harĩ maũndũ marĩa mothe manekĩka nĩ mũndũ wetĩkirie na agakua arĩ o mwĩtĩkia. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũcio nĩ ũndũ mũritũ mũno, nĩ kwĩ tũmaũndũ tũkoragwo kũu gatagatĩ-inĩ na ũhoro wa mũndũ kũhotithio nĩ Ngai akarĩkia nĩ wega mũno. Mwathani arogocwo. Ha marĩtwa makwa njĩtagwo Peter Maina wa Wachira na gwitũ nĩ itũra rĩtagwo rĩa Sibukia, na Jesu nĩ Mwathani. Mwathani arogocwo. Ihinda rĩrĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa tũikarire thĩ nĩ kwarĩtio maũndũ maingĩ mũno megiĩ mũrũ wa ithe witũ Elijah. Hĩndĩ ĩrĩa gũkwaragio maũndũ macio mothe nĩ ngwĩciragia maũndũ merĩ matatũ, tondũ gũkũ thĩ nĩ tũhetwo ihinda rĩa kuona na kũigua ona gwĩka, no nĩ gwĩ kũndũ gũkoragwo kwĩna thĩna mũno tondũ gũtirĩ ũthiaga agacoka. Mwathani akumio. Hĩndĩ ĩrĩa yothe twaragia ciugo cia Ngai tugaga atĩ gũkena. Gũkena no mũndũ ũrĩa ũgũkoma thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu ũyũ kĩrĩa kĩratũma ngene mũno nĩ tondũ nĩ aringanĩte na ciugo cia Ngai cikuga atĩrĩrĩ, gũkena no arĩa megũkoma thĩinĩ wa Mwathani. Gũtirĩ na njĩra ĩngĩ ũhoro ũcio ũheanĩtwo tondũ nĩ ndĩũthikĩrĩirie mũno. Ũngĩenda kũmenya kana kũrĩ ũndũ mũndũ arekaga, ciana iria nini igĩkũra nĩ irutaga mbica ya mũndũ. Hĩndĩ ĩrĩa kwaririo ũhoro wa mũndũ ũrutanaga kũhoya, nĩ andũ aingĩ mũno matũrĩte marĩ athomi no matirĩ mbegũ imeraga. Matirĩ ũndũ matigaga ũngĩrwo ũyũ arĩ mũthomi. Mwathani akumio. No nĩ ngenire mũno mũno nĩ kuona atĩ mũrũ wa ithe witũ Elijah nĩ gũkoma akomete. Mbegũ iria handĩte tayari nĩ meru. Mwathani akumio. Tondũ ciana icio ciuma haha nĩ cingenirie mũno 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 nĩ ũndũ wa gũkorwo irĩ na mbegũ njega ya kũhoya Ngai. Twenda kũhota shaitani, shaitani ndahotagwo nĩ ũrĩa ũrĩ hinya, shaitani ndahotagwo nĩ mũndũ ti tondũ ena mbeca, shaitani ahotagwo no mũndũ ũrĩa ũĩ kũhoya. Mwathani akumio. Ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩ bamĩrĩ ĩno nĩ ngũmĩcokeria ngatho mũno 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 nĩ ũndũ wa kũiga mũthuri ũyũ ta ũrĩa arendete. Hĩndĩ ĩrĩa ngũigua maũndũ marĩa makwaragio nĩ tondũ thĩinĩ wa kanitha witũ mũthuri ũyũ arakoragwo hana ta ndagĩtarĩ, tondũ kũrĩa guothe arathiaga nĩ arendete mũno kĩndũ gĩtagwo gũthera, na angĩkorwo ũguo nĩguo ngoro yake ĩhana, ona Mwathani me hamwe. Mwathani akumio. Rekei tũhũrĩre maica macio rũhĩ. Thĩinĩ wa hĩndĩ ĩrĩa tũtũraga mĩtũrĩre ĩrĩa tũtũraga nayo nĩ kuga tugaga ũhoro wa kwenda Ngai, ona ũkaugaga ũrĩa ũhonokete na atĩa. No hĩndĩ ĩrĩa tũinaga rwĩmbo rũtwĩraga atĩrĩrĩ, nĩ tũthiũrũrũkĩirio nĩ aira aingĩ. Aira acio matũthiũrũrũkagĩria ũmũthĩ rĩu me gũkũ mũcemanio wa Elijah wa mũico, metĩtwo nĩgetha moke mauganĩre na Elijah ũhoro. Mwathani akumio. Rĩu me haha makĩaria ũhoro wa wega wa Elijah. Niĩ ndingĩenda o mũndũ tondũ rĩu tũtingĩaria ũhoro wa Elijah. Elijah nĩ arĩkĩtie gũkoma
wĩyũrie we tondũ rĩrĩa kanitha athondekire nĩ kũrĩgĩaga kĩgomano kĩa mũndũ arĩkia gũkua. Tene andũ matiagĩaga na igomano nĩ mũndũ arĩkia gũkua agateng'erio na agathikwo. Ũhoro ũyũ nĩ ũhoro wa gwaka andũ acio matigwo. Rĩu Elijah nĩ atiga ciana, famĩlĩ yake, na nĩ wega mũno famĩlĩ ya Elijah, Ngai amĩteithie ũhoro wa kuoya ikinya rĩu rĩa mũthee. Ikinya rĩu no rĩtũrie mũciĩ na rĩtũme ũtuĩke mũndũ wa gũtherema. Rĩu tũgĩthiĩ mwena-inĩ wĩgiĩ kwaria ũhoro wa gũthika mũrũ wa ithe witũ, famĩlĩ ya Elijah, kĩrĩa gĩtũmaga kũhoerwo famĩlĩ nĩ tondũ kwĩ maroho mabuataga andũ, na hĩndĩ ya maroho macio mabuataga andũ nĩ gũkorwo kwĩna thĩna mũno. Andũ aingĩ matimenyaga nĩkĩ gĩtũmaga mũndũ arĩkia gũkua famĩlĩ yake ĩkaharagana. Nĩ ũndũ maũndũ marĩa atangĩendire inyuĩ nĩ mũbuataga. Maũndũ marĩa atũragia amũkanĩtie arĩkia gũkoma, maũndũ macio makahana tarĩ hĩndĩ andũ amwe makenete mũno mamahingie hĩndĩ ĩyo ithe wao atarĩ muoyo. Wa mĩgambo haha tũkĩaria tondũ twanĩra haha harĩa tũgũthiĩ na tũhurũkie mũrũ wa ithe witũ Elijah, nĩ hinya mũno mũgacoka kuona ũndũ ũyũ wĩkĩkĩte atĩ nĩgetha mũheo ũhoro. Andũ arĩa moĩ ũhoro wa Ngai nĩ moĩ atĩrĩrĩ, andũ mahoyagĩrwo nĩgetha maroho marĩa moru matikamabuate. Maũndũ marĩa mũrakanagio Ngai amũhotithie kũmatiga, marĩa arendete mũmeke nĩgetha famĩlĩ cianyu ituĩke cia gũtherema, ona mĩciĩ yanyu ĩtuĩke kũndũ kũngĩgĩa na andũ magũkinyia mĩaka igana na kuna, tondũ mũthuri ũyũ nĩ mũrathime mũno. Mĩaka ĩrĩa yothe ndĩmuonete mũndũ mũrathime. Rĩu gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmaga mũigue gũkĩrwo andũ nĩ makũhoya mahinda heagwo mahinda ma mũico na kwanugunwo gũtuĩkaga atĩ mũthikani ũcio gũthikanaga nĩ atũikaririe mũno, no gũtiaragĩrio andũ angĩ. Andũ arĩa makwaragia, andũ arĩa makũhunjagia matiaragĩrio. No kĩndũ kĩrĩa niĩ ndingĩenda njuge nĩ atĩrĩrĩ, nĩ twaheo metha njega mũno haha ya atĩ gũtirĩ kĩndũ kĩngĩtũma ũtũre wega, maica maku matũre me mega, tiga o kũigua kiugo kĩa Ngai na gũgĩtĩkĩra. Mwathani arogocwo. Famĩlĩ ya Elijah nĩ ingĩenda yũkĩre, nĩgetha yokĩra famĩlĩ ĩyo ndĩgũtinda ĩgĩũka haha, no kũhoya tũkũhoya. Mwathani arogocwo. He kĩndũ kĩmwe Jesũ arutanaga, na hĩndĩ arutanaga nĩ arutaga andũ ũhoro wa gwĩtĩkia, tondũ no tũmũhoere na mũkorwo mũtigũteithĩka nĩ mahoya macio. Nĩkĩ? Tondũ ngoro-inĩ cianyu ingĩkorwo itarĩ na gwĩtĩkia mũtingĩteithio nĩ mahoya macio. Rĩu kĩrĩa ngwendete kwamba kwaria nĩ atĩ Ngai amũteithie mũno mahoya marĩa makũhoywo haha, ngoro-inĩ cianyu kũgĩe na gwĩtĩkia atĩ nĩ mũgũteithĩka. Mwathani arogocwo. Tondũ wa mbere nĩ gũkũgĩa na ngwatanĩro njega, nĩ gũkũgĩa na ũiguano mũciĩ kwanyu, na mũciĩ wanyu ũtuĩke wa gũtherema, na nginya andũ arĩa menjari mathiĩ na mbere na gũtherema na mĩtino ĩmweherere, nĩ ũndũ tu wa kũigua. Nĩ kũrĩ andũ matigaga makanania ũndũ ũyũ na ũrĩa ũngĩ, no gũkaga mũndũ ũngĩnyita ciugo icio. Andũ magathiĩ na mbere na gũthĩnĩka, angĩ gũthira, maũndũ macio makoneka tondũ wa kĩndũ gĩtagwo ũremi. Mwathani arogocwo. Rekei famĩlĩ ĩrũgame na njarie ũhoro wa mũrũ wa ithe witũ Jefna oke nĩgetha nĩgetha tũhote gũkinyũkia ikinya rĩu rĩngĩ. Mũrũ wa ithe witũ Jefna. Famĩlĩ nĩ ĩrũgame, na nĩ ũndũ ũrĩa kũhana tũtikwenda atĩ matinde magĩũka haha nĩgetha ũndũ ũcio Cái tuổi Akuan mũrũgamĩte. Baba yale kaini ya Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Yatana igũrũ kwa ithe witũ Ngai na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Rĩtwa ithe witũ Ngai gocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Jehova Ngai kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega. We ũtũire o ta ũrĩa ũtũire twĩ mbere yaku na mũrũgũ na roho mũtheru. Gwĩcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gĩathĩ gĩkĩ hau gĩkinyĩte.
Na rĩu tũrahoya nĩ ũndũ wa andũ arĩa matigĩtwo ithuĩ itũ mũra ithe witũ Elija. Arĩa aciarĩtwo na mwĩrĩ na arĩa maciarĩtwo nĩ ciana ciake. Othe ithuĩ itũ tũkamaririkano nĩ kwenda kwa Jehova. Nĩgetha mũtũrĩre wao wa kuma rĩu gũthiĩ na gũkũ tũrorete. Kũrĩa tũtũrĩra matukũ ma mũndũ kana ũkunderu wamo. Mwathani ĩtĩkĩra kũmateithia. Arĩa othe ithuĩ itũ matigwo tiga arĩa mathiĩte. Ĩtĩkĩra kũmarathima na irathimo ciaku. Ũndũ ũngĩrathima mũndũ gũtirĩ mũndũ ũngiuga aca. Nĩ ũndũ ũcio ĩtĩkĩra kũrathima athuri arĩa matigĩtwo, atumia ao, anake na airĩtu, ona ciana iria nyinyi ta mũirĩtu ũcio ũkũinaga haha. Ĩtĩkĩra ithuĩ kũmarathima na irathimo ciaku nĩ ũndũ wĩ Ngai ũtahotagwo. Na tondũ tuguaga ũngĩmarathima ngumo no gũcigũcokerere. Rĩtwa-inĩ no tugire waku Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Rĩtwa rĩa Ngai witũ rĩgocwo na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Ona guothe makiwa igũrũ na warĩ, ithuothe tũthamakĩrwo nĩ Ngai witũ na roho na Jesu Kristo mũkũri witũ. Thengiũ nĩ tondũ wa gwathĩka. Kuma haha ndingĩenda njarie kiugo kĩmwe gĩa atĩrĩrĩ, mũndũ wothe akoragwo ahana ta hema ĩno nĩguo ciugo cia Ngai thĩinĩ wa ibuku rĩa Akorinitho rĩaragia. Mũndũ wothe ahana hema ĩno, na rĩu hema ĩno thutha wa twarĩkia mawĩra marĩa tũgũkorwo twathiĩ na kũrĩa irima-inĩ, ũngĩcoka haha thutha wa ithaa rĩmwe kana mathaa merĩ ndũngiuga kũrĩ nyũmba yuma haha. Mwathani akumio. Ũguo nĩguo mũndũ akoragwo ahana. Rĩu hema nĩ ĩrakũnjirwo na yarĩkia gũkũnjwo, rĩu kĩndũ kĩrĩa tũgũthiĩ gwĩka nĩ gũthiĩ gũtwara hema ĩyo harĩa yagĩrĩire gũikara. Mwathani akumio. Nĩgetha we ũikarĩte wĩnyitĩire thĩ, we ũrona tũgũtũra mũno, we ũrona ta kũrĩ ũhoti wĩ naguo, wĩrute na mũraithe witũ. Na ndakwĩra ibuku rĩarĩtie ũhoro mũndũ akahananio na hema ĩno. Hema ĩno yarĩkia gũkũnjwo ũhoro wayo nĩ gũthira ũthiraga. Mwathani arogocwo. Mũndũ gũkena rĩ, no ũrĩa ũgũkoma thĩinĩ wa Mwathani. Rĩu gũtirĩ na njĩra ĩngĩ tondũ mathaa maitũ ti mega. Rĩu nĩ ngwenda tũheo kĩndũ gĩtagwo mũbango wa gũthiĩ irima-inĩ. Nĩ hau nĩho tũgũthiĩ kwarĩria ũhoro wa maũndũ macio mangĩ. Tũheo muongozo ũrĩa tũgũthiĩ naguo, na wa mbere nĩ atĩ ti wega mũno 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 tondũ rĩu haha ti harĩa tũrathiĩ irima-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Joseph nĩ wega atongoria na athuri othe a kanitha na kanitha, kĩrĩa gĩtũmaga mũndũ atuĩke auma mathiko nĩ ũhoro wa gũthikana. Andũ metĩkĩre, ti ũhoro wa kũrĩra gũkũ barabara-inĩ. Ũgũkĩte gũthika Elija, tiga kwĩhe mĩhang'o, reke tũtigĩrĩrwo nĩ tweka atĩa, nĩ twathika mũthuri ũyũ na njĩra njega. Rĩu na gũthika mũndũ rĩ nĩ gũikia tĩri. Andũ aingĩ manjĩraga atĩ niĩ ndũgamire nginya ndatigĩrĩra atĩ mũndũ ũcio nĩ athikwo. Kũu ti gũthikana, tondũ rĩu we nĩ kũrũgama ũkũrũgamĩte, no ti gũthikana ũgĩkaga atĩa, ũgũthikanaga. Tũkire na twatiga maũndũ mothe nĩgetha tũthike mũrũ wa ithe witũ. Ithuothe mwĩtĩkĩre tũthiĩ na njĩra njega, athuri a kanitha, na tũtongorerio nĩ mũrũ wa ithe witũ Joseph, mũthiĩre mwega wa gĩkanitha. Mwathani akumio. Na nginya twathiĩ harĩa tũgũthiĩ, please rekei tũhecime mũndũ kũringana na ũrĩa. Harĩ mũndũ ugire auga atĩrĩrĩ, nĩ hinya mũno ũkorwo ũtuĩte tũmĩtĩ tũhũthũ na wĩcirie no wakĩrwo na mũtarakwa na ndũgũthondekete. Mwathani akumio. Mathiko maya nĩ mabata mũno, na ithuothe rekei tũhe mũndũ gĩtĩo tondũ nĩ ehete kĩ? Nĩ ehete gĩtĩo. Nĩ tũheo mwerekera nĩgetha tũhote kũhoya. Sorry nĩ gũcoka maingĩ. Mũtaratara koragwo wĩ mũũru tondũ twanjagia na ngari iria ikuĩte mwĩrĩ. Ngari iria igĩrĩ, ĩrĩa gũkua mwĩrĩ na ĩrĩa gũkua ariũ ithe witũ aya nĩcio igũtongoria. Icoke irũmĩrĩrwo nĩ ngari cia atungatĩri aya tondũ nĩo megũthiĩ kũruta wĩra ũcio. Icoke irũmĩrĩrwo nĩ ngari cia bamĩrĩ. Thutha wa atungatĩri aya bamĩrĩ, ngari icio ingĩ cia arata ikĩrũmanĩrĩre o harĩa gũgĩtonyera mũsafara-inĩ. No twĩtĩkĩrie ngari iria cierĩ itongorie, twĩtĩkĩrie atungatĩri aya nao moime thutha tondũ nĩo marathiĩ kũruta igongona.
arafu tugicoka turumirirwo ni family. Mwathani arogocwo. Thank you. Rekei tuhoe nigetha tuhote kuma handu haha. Nĩ tũkũgoca rĩtwa itheru rĩa Ngai ithe witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Mũtheru Ngai we ũtũraga tene na tene na wehotia maũndũ mothe. Nĩ tũkũkũgoca mũno ihinda rĩrĩ tũkwambĩrĩria thabarĩ ya gũthiĩ kũhurũkia ndungata yaku Elija. Twagũthaitha mũthamaki wa matu-inĩ we ũtũraga tene na tene. Ĩtĩkĩria maroho maitũ kũgĩa mũthamaki wa matu-inĩ na ũkirĩrĩria. Na o nginya hĩndĩ ĩrĩa mũthamaki wa matu tũrĩrĩkia wĩra wa ndungata yaku. No rĩo mũthamaki wa matu tũgũkũhoya atĩ ithe witũ wa matu tũrũgamie na ũtũikarie. Na tũkũhoya gwĩkwo maũndũ mega mothe nĩ Ngai witũ na roho na Jesũ mwathani witũ. Amen. Thank you. Sale, tutanaima, no ndĩrenda kũmũtangathĩra tafadhali. No ndĩrenda na kũmũmenyithia atĩ irio nĩ nyingĩ mũno na ciĩ haha. Andũ arĩa megũtigwo gũkũ please matigwo makĩrĩa irio. Acio angĩ tũthiĩ wĩra ũcio ũngĩ tũcoke tũke please. Na andũ mathiĩ harĩa starting point moe irio. Kanitha no mũhaka tũgĩthiĩ na family, rekei tũgĩthiĩ ũguo tafadhali. Sara kuma Gorika, mwiritu kutoka Mutulio letu Sara kuma Gorika.
Where's Steve? Leo tuitie para mugo niki. Tugurenda ta cia kibao torore ore tigarite tuka rautika bado ina kire bado no ero ke tuona hari utuku Kwa dada simu. Ni siri, ngara isi. Hivi muno. Do. Okay, para. Ya. Ni kido. Sio ndio?
Ukahutia kafuri na kamera yako. Leo ugathikandira ruku. Ini nitaraira kanitha ruku. Yeah, I'm still recording. Narudi na story hatutoka. Nice mera mao. Yeah. Hey, yeah, it's back. Hey, but it's back. Recording everything. Hey. Alex. Family. It might take too long. Asa no ni rawa. Esa. Đôi đu cả hai để tụi gia là con đi nên kêu mà nó bị sao mà Oi, da kero na modo. Oya. Awesome. Tafuta maisha kijiko kwa gari. Gari iko gari. Umash. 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 Mzee. Simama hapa. Umash. Mzee. Sinia anafungia mashine. Eti warago higura mashine rugamera. Tupe kijiko kwa buti ya gari. Shiko. Ndamwira. Steve. Ndamwira kele. Ndamwira. Kele. Ya roba mnawi. Haha network ni sawa gukira kuria te nduku. Hahitaga ki drop. Kama netwiraga ya drop. Steve turondira igere. Ya drop ndo na receiving na nere ya uma. Sigari na kishiko. Iroka. Tinashikota idogo. Ikitokete. Nini tutaidia? Daylight.
nio twetereire andå a iciko muthenya wa mwathani waguka guku thi ndũrĩrĩika wona wĩ mũnene mũno gũkĩra mũthenya ũrĩa Ngai ombire gũkũ thĩ tondũ nĩguo waituĩra
iguru kwe Ngai ithe witũ na roho na Jesu mwathani witũ. Amen. Jehova Ngai we ũtũraga tene na tene na wehotia maũndũ mothe. Mbere-inĩ yaku na mbere ya Mũruguo na mbere-inĩ ya Roho Mũtheru. Ihinda rĩrĩ ithe itũ amatuĩ twakinya harĩa tũgũcokia ndungata yaku. Nĩ twakũhoya mũthamaki wa matuĩ nĩgetha wĩra ũyũ ũkĩrutĩka ũrutĩke kwĩna thayũ. Nĩ twahoya mũthamaki wa matuĩ wĩra wothe ũyũ ũkĩrutĩka ngoro cia andũ aku othe ĩtĩkĩra mũthamaki wa matuĩ gũcitwa kĩndũ kĩmwe na nĩgetha mũthamaki ũrũgamĩrĩre andũ arĩa othe mangĩkorwo matarĩ na hinya na nĩgetha tũrute wĩra ũyũ kwĩna thayũ. Tukoya gutongoria na guikara na ikario ni Ngai witu na roho na Jesu mwathani witu. Amen. Amen. Leo ni ikurirwo ikuruge ikuruge na mbere na tukatiri othe makome mwena uyu getha aikinya Ebeja muno kora ama ikondo andu ariaga mabiraga ebo arekano desio siore Yesu yakumagio Mwathani arogocwo werwo ati tuthome ibuku ria Ngai na tuguthoma ibuku ria Ngai ibuku-inĩ rĩa kĩambĩrĩria na nĩ ithatu. Adamu onake atĩrĩ tondu we nawe nĩwĩtĩkĩrire kũigua mũgambo wa mũkaguo warĩa mũtĩ ũcio ndagwathire ngĩkwĩra ũũ ndũkanaũrĩe tondu wa ũhoro ũcio rĩ tĩri nĩwatũũra wĩ mũthahu nĩ ũndũ waku ũrĩrĩaga irio ciaguo na thĩna matukũ mothe ma muoyo waku naguo nĩ ũgũkũmerera mĩigua na mahiũ ma nyeki-inĩ no rĩrĩaga tũhutio twa mũgũnda irio ciaku rĩ ũrĩcirĩaga na thithino ya ũthiũ waku o nginya rĩrĩa ũgacoka tĩri-inĩ nĩgũkorwo nĩkuo warutirwo hamwe ũrĩ o rũkũngũ ningĩ ũgacoka ũtuĩke o rũkũngũ. Amen. Mwathani akumio ithuothe tũrĩ o tĩri na tũgacoka tũtuĩke o tĩri rĩu atongoria moke haha hakuhĩ nĩgetha arũme tĩri atongoria tu tĩri nĩ ũtuĩke tĩri rĩrĩa na rĩa Mũriũ na rĩa Roho Mũtheru
nengerwo tĩri hau harĩ Steve makaumĩra hau he mũndũ wa kamera na please mũndũ wothe angĩtĩkĩra gũtinda gũkĩgĩa thĩna kwenda kĩgeno mũno haha mũtigacoke mũgacoka na mũgacoka ũguo oyo ikare na mũndũ wothe anyite na tũgũnyita mũingĩ tondũ tũrĩ haha nĩgetha tũmũteithie nyitai tu na arata arĩa mena arĩa acio hakuhĩ na mũrata waku Steven okoka mwaniki okoka mokoka haha nĩmekũmbura kamera reke maikare hau Mathiũke na gũkũ. No maikie magĩthiaga. Angĩũka haha Steven haha ũguo thi hau Steven
No.